ire nini na ire nene muthenya wa muthe twigithii na mbere na guthathaura mendekiria mawatho wa kigina ni hindi muingi rathi na mbere na kuruta maoni maguo na mutatara ucio uguthii na mbere nginya tariki 28 mweri uyu muthe tukirongororia horo wigie magoti maria mahutanitie na thuguri cia nenda-ine itago muriki wa musho na goko studio tugukorwo na ageni matiganite aria ni ahuri biashara no tugukorwo tukiaraniria na ataramu aria magukorwo magituteithiriria guthathaura makiria cigi ndereti no ya watho wa kigina na no wega ngumenyithia ati muthenya wa umuthi ageni aria tugukorwo na goko studio megututeithia guthathaura cigi wonjoria nenda-ine na magoti maria magathikitwo na kugwo no nio ndereti iria tugukorwo tugitwarithia nayo na mbere muthenya wa umuthi ni njitagwo wa Mbui wa Macharia no mbere daya mucoki atutware mohoro-ini tone maria marathi na mbere na kuhanika. Tabata kumanyithia mohoro maria mothe tuli na mbere ya twanjiri ndereti itu muthenya wa umuthi magana ma ciana cia ngenge guku bururi-ini iri hatikaine ya kwa kwamukira njanjo iri ifatie angikorwo thirikari ndikuriha mathire maria iri namo kuri kambuni na honge iria iheanaga dawa bururi-ini kuringana na mwandiki mukaru wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ũkeneta Harry Kimutai unyihu wa njanjo umanite na mathire ma ciringi bilioni 3.6 maria bururi uri namo kuri honge ta Gavi iria iheanaga njanjo guku bururi-ini. Riu ministry ya ũgima wa mwĩrĩ irehoka bunge ni gukorwo kihitukia budget iria metitie niguo mahote kugura njanjo icio iria ni njanjo cia BCG, Rota, polio ni imwe cia iria ciagite kwa ihinda riri. Chair, on the other aspect, I want to now come to the 750 million under vaccines. Chair, there was a budget reduction of 750 because we had requested in our budget estimate, we had requested 1.2 and we realized that we needed an additional 750 million. In that, Chair, we have a challenge of payments of the vaccines. And therefore there was outstanding bill of about 4.6 billion, no, 3.6 billion. So if we take this additional 750 million, that makes it 2 billion. So we are going to pay UNICEF and Gavi the 2 billion, and then we still have an outstanding bill of vaccines amounting to 1.6 billion. Chair, this is something that we are supposed to pay. I know we have a facility, a revolving facility that if we exhaust, then they will block supply of vaccines. So we are supposed to get this money and then pay. That's the reason why we requested for additional of 750 million to help us clear the outstanding bill. And I think, Chair, most of you have read in the newspaper that we are having challenges of vaccines. This is the reason why, because if we are not able to meet our obligations, then there will always be a cut and they will not supply us with the vaccines. And that's why we request the Treasury to give us additional. In fact, this additional 250 million, we are going to send it so that we procure the challenge of the shortage of vaccines that we are having currently, and that we have already done. Tukithina mbere na mohoro maria turi na mo ikara itura ria Olbonota mwana wa Baraka guko ni gicigo ni kio mbunge gia Subukia thiini wa kaunti ya Nakuru nao ni makunguire weji wa githima kia mai kuma kuri thirikari nene kugerera kuri mubunge wao Samuel Gashofe arimi makiuga wagi wa mai itura-ini riri ni wa matindikiririe kwendie nginya mahiu mao riu makiuga mari na mwihoko mweru wa kurirukia keri na kwanjiriria urimi wao na umithio ni githima kiria mubunge onake augite ni gukorwo gikihuthira kimanja kia ciringi milioni 10 gwikira matangi o ndomwe na mutambo wa kuhura mai kuhuthira hinya wa riua niguo kunyihia thogora wa thitima. Robert Maina no ina ripoti no na njira ndikeru kuma Nakuru.
Makeria thutha wa macini ya kwenja maĩ maya gũkinyana kwanjĩrĩria wĩra wayo wa gũkinyĩra maĩ marĩa marĩ makĩria ma futi 240 na thĩ. Aikari a itũra rĩrĩ rĩa Olbonata Baraka Subukia maugĩte thabarĩ cia gwetha maĩ makĩria ma kilomita 5 cierekeire gũthira kuona thabarĩ ici ciamoragire ngoro na aingĩ makĩendia mahiũ mao. Ndĩna mĩaka 20 thĩinĩ wa itũra rĩrĩa Bota. Turare na mahiũ maingĩ mũno no mahinda marĩa makinya turaga maĩ rĩ twendetie nginya mahiũ nĩ tondũ tukarigwo nĩ ata na turakena mahinda marĩa turare na mahiũ tondũ turanyita mahiũ mau nĩ tugahota gũthomithia nĩ aci tunginya nginya college ũguo nĩ turakenagĩra Ngai mahinda macio na mahinda marĩa twagire maĩ rĩ nĩ tuhotire kwendia na tũgĩtuĩka agwetagĩra rĩu nginya basarĩ nĩ tondũ nĩ twagire kĩndũ thĩinĩ wa mĩgũnda itũ nĩ mĩgũnda mĩnene nĩ tũcokagia ngatho no thĩna witũ ũrarĩo maĩ tu mebaika. Nĩ thĩna ũrĩa wathikĩrĩirio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Samuel Gachobe no ũrĩa ũkinyanĩirie wenji wa gĩthima gĩkĩ mũgũnda-inĩ wa mũingĩ. Itanya inene rĩ bamĩrĩ makĩria ma 1,000 itũra-inĩ rĩrĩ nĩ ikũgunĩka na tabarĩra ĩno ya kĩmanjĩka kĩa mirioni 10. Andũ aya makoretwo na thĩna wa maĩ mũno matukũ maingĩ mũno kuma rĩrĩa magairwo mĩgũnda ĩno matikoretwo na maĩ, makoretwo magĩthiĩ rũĩ kũndũ kũraihu na kwoguo thutha wa kũigua kĩrĩro kĩao ngĩthiĩ gwĩ thirikari nene ngĩmethera mbwahoro ĩrĩa ĩkũhota gũkosti kĩndũ ta mirioni 10 na mirioni icio 10 ĩra include kũndiriri mbwahoro ĩyo, gwĩkĩra pump, gwĩkĩra solar panels, gwĩkĩra itangi rĩa elevated ya 10,000 liters na kũmakĩra water tank kana water kiosk ĩrĩa andũ aya marĩthiaga gũtaha maĩ arĩa me hakuhĩ nao. Na mũradi ũyũ kũringana na andũ arĩa me matũra maya nĩ tũrona nĩ mekũhota gũkinyĩra andũ ta 1,000 koguo no ihote ku benefit household almost 1,000. Ũkĩrĩ ũguo aikari nĩ magathĩrĩirie tabarĩra ĩno makiuga wona maĩ maya manjia kũhũthĩka thengia na kũmanyotora. Oho nĩ mekũmahũthĩra harĩ ũrĩmi wa kĩbiacara kuona itũra rĩrĩ nĩ rĩmwe rĩa matũra marĩa marĩ ũtonga wa tĩri na mĩgũnda mĩaraganu. Mwe Gachobe nĩ atwĩrĩire na thutha wa gũtwĩrĩra nĩ tuona maciaro ma ũrĩa atwĩrire ndatũhenirie tondũ nĩ aura atumia mĩrigo ona ithuĩ twakĩra ũndũ wa indo citũ mifugo na indo ciothe ona ithuĩ nĩ tũkwĩyandĩka ihinda rĩroka tondũ auga nĩ agatwĩkĩra maĩ mĩgũnda-inĩ ũguo tũkahota mũndũ ona ũtekwandĩkwo nĩ mũndũ nĩ ũgathiaga kuo ũkanyita nyanya itũngũrũ agĩ tũtuĩke andũ a kũhota gwĩkũria. Maji tunaenda zaidi ya kilomita 6 ama 7 na mbunge wetu Mr. Gachobe amefanya kitu ya maana sana sababu ya kutuletea maji na nafikiria hii maji itatusaidia zaidi kwa upande ya mifugo, kwa mama hawatachoka tena. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma Olbonata Baraka Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Kũngĩ kwa ceri nĩmonetie thirikari kũnina gĩthagathago kĩrĩa kĩrĩho gatagatĩ ka arutani a junior secondary na thirikari makiuga gĩkĩ nĩ kiumia gĩa kerĩ ciana ukorwo itekwamũkĩra gĩthomo gĩkĩ ona gũtuĩka na ikoretwo igĩthiĩ cukuru. Aciari rĩu maugĩte nĩ ũgwati ciana ciao gũkorwo igĩthiĩ cukuru gũtarĩ na arimũ na arutani a mwena ũngĩ ningĩ magĩkinyĩrĩria na kuga matiracoka irathi nginya rĩrĩa mũmandĩki ũrĩa nĩ commission ya TSC ikamandĩka wĩra wa mũcara. Gĩcimo Joseph nĩwe na riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Nĩ kiumia gĩa kerĩ kuma thukuru cia hingũrwo na mũgomo wa arutani a junior secondary nĩ ũcokereirie kaunti-inĩ ngũrani ta Kirinyaga na Machakos. Arutani maugĩte matikwerũhia kandarathi na thirikari magĩũkĩrĩra commission ya kwandĩka arutani TSC nĩ gũtuĩka mũhĩnga wa gũkinyanĩria ihoya rĩao. Jambo la kwanza, confirm these interns wamechoka na tumechoka na tumefanya kazi for a whole year and there is no way we are going to renew that contract. Those who are threatening us, any kind of victimization, any kind of threats, we are not buying it. And those in authority, we are protected by our constitution. Mũgomo ũyũ ũgĩthiaga na mbere thukuru iria tũcereire arutwo marethomera marĩa aika na rĩu aciari makĩũria thirikari kũnina ndũgamano kuona maraikara na kĩagago nĩ ciana ciao citegũthoma. Tutashinda huku nje, tumeng'ang'ana, economy imekuwa ngumu, pesa yenyewe kupata ni shida. Alafu ikipelekwa shule hakuna walimu wanafunza. Kwa hivyo kilio chetu ni kwamba serikali zingatie walimu wa JS. We are also concerned that what's the security of our children in school since the JSS teachers are on strike. The government is not addressing this issue and we are calling upon the government to sit down with the teachers.
Ona kuo kaunti-inĩ ya Taita Taveta arutani acio no mathire na mbere na mũrũrũngano na gĩthiĩ na mbere na gũkinyĩrĩria matiracoka irathi nginyagia kĩrĩro kĩao gĩthikĩrĩrio. Religious Council of Kenya ambao wao ndio sponsors wa most of the schools in Kenya. Tunataka Religious Council of Kenya wakuje na wasimame na walimu wapate haki yao ili walimu wapate kurudi shuleni. Wazazi tunaumia, tunasikitika, tunaona ya kuwa masala ya youth, masala ya watoto wetu hayatiliwi maanani. Na ni makosa sana. Ni makosa. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Gimono Gĩcimo Joseph riboti ĩyo. Tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru muthenya wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio cira ũrĩa ũgũmĩire ũrĩa warĩ mũtongoria wa gĩkundi kĩa Mũngĩ Kĩmaina Njenga na andũ angĩ 11 nĩ hĩndĩ ũrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩrio igoti-inĩ rĩa Naikuru. Muthenya wa ira ũrarĩ wa mũnene wa borithi Samson Tanui gũtemania ũira wake thitango-inĩ 7 iria igũmĩire acio 11. Tũgũtware kũu na njĩra ya kũmũtũthikĩrĩrie ũrĩa cira ũcio ũrathiĩ na mbere kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Details in times, but when I ask when Wahome came, you cannot remember. Because I wasn't keeping. Where was Mr. Wahome coming from? He was coming from the DCI office. From the DCI office in town? Yes. Correct? Yes. Who invited Mr. Wahome to the scene? I believe the church. Don't believe. We are That not in a mosque here or in a church. Here in the court. no problem. Those beliefs, you take them elsewhere. But I still Who believe, invited him? I still believe it was Mr. Wesley. I'm not Don't sure. don't use that terminology. I'm not sure. You are not sure. So what time did he come? I put that question to you again. I would say a few minutes after we had completed. No, I'm specific about time. Time is of the essence here. I don't know. You do not know. Normally when an officer is leaving a police station to a scene of crime, what happens before he leaves the station? Procedurally. Yes, procedurally. I'm interested about the procedure here. We should book. Yes, But there are circumstances. he should that do not- book. Or in Why is he doing the booking? Masi show the movement. To show the movement, correct? And also protect the integrity of the process that is undertaking, correct? Right? Yes. And for purposes of accountability and transparency, correct? Is that why we do the booking? Yes. Are you aware whether or not Mr. Wahome booked his endeavors for that day in the occurrence book? I'm not sure. Yes? I'm not sure. You had the opportunity of perusing the court file, correct? The police file, correct? Yes? Yes. Did you see Mr. Wahome's treatment anywhere? I didn't go through. Did you see it or never saw did. it? Yes? You never. You never saw it. I put it to you that Mr. Wahome is not one of the witnesses that will be appearing before this court to testify. What do you say? Now I know. Yes? I didn't know. I don't I know. now I put don't it to know. you Yes. that Tũko tũgĩkũmenyithia mohoro-inĩ maitũ ma thutha-inĩ ũrĩa cira ũcio gũtambarũka mũtongoria wa hau kabura wa gĩkundi kĩa Mũngĩ kĩagũmĩrwo nĩ thitango itiganĩte arĩ hamwe na andũ angĩ 11. Tũko tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku gũkũ studio. Ririkana no ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ 22488 mĩtambo itũ ya Facebook Inooro TV Wambui wa Macharia Mũriũki wa Mũchoki. Tũko tũkĩona kana tũkuona mathaa ma kũrongoreria imwe cia ndũmĩrĩri icio tũkĩrĩkĩrĩria. Makĩria ũguo tũko tũgũtwara matũra-inĩ matiganĩte kahinda gatarĩ haraya. No kwa ihinda rĩrĩ gũikie mũkĩro ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Wambui. Nĩ ngatho mũno Mũchoki nĩ tondũ wa gũtũtwara wega na gũtũmenyithia maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkĩhanĩka icigo-inĩ itiganĩte. Na torĩa tũkwĩrĩire mwĩroreri wa Inooro TV nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ o ta mũtugo tũgĩkoragwo tũkĩrunga ciĩgiĩ biacara na mũthenya wa ũmũthĩ tũrathiĩ na mbere na ndereti ĩgiĩ watho wa kĩgĩna ĩrĩa kĩendekithĩtio gũkorwo ĩkĩhũthĩka na ĩrĩa
mawoni ma muingi maragithie na mbere na kuoyo na koguo muthenya wa umuthi tugukorwo tukirongoreria uciigie wendia kana thuguri nenda-ini cia kiru iria ni Facebook ni kuri TikTok ni kuri YouTube na muthenya wa umuthi ndina mwonjoria witagwo Grace Wambere uria ukoragwo agitwarithia na mbere biashara ya nguo na makiria muno we akoragwo muno akirongoreria kana akoragwo agietha customer ake na njira nene kuria nenda-ini cio kinyaniria no turi na Monica Kagoni uria nake ni andu aria magitagwo na ritwa ringi ria kimoni content creators ni mundu kiri ngumo muno guku bururi-ini ne gukorwo agitutariria hihiri ndereti no ya watho wigie kigina ni gukorwo igiteithiriria kana ni gukorwo iginyitirira uhoro wigie uthondeki wa tafarira itiganite guku bururi-ini. Karibuni sana thiini wa studio citu na ngiambiriria nawe Grace, ndenda utwire uhuri wa biashara bururi-ini kwa ihinda riri ukoretwo ukimutwara atia tonjoria? Abere thengio muno nego twita tuke twariririe maundu maya tondu nitukoretwo tukihinyiriria na tukoretwo na platform ya kumaririria kuma hindi ya corona riria tweritwo tuikare mucini ni undu wa virus iyo niho digital marketing yaingirire na niho twanjirie kwendia bio ati nginya trust yo tukienjia kubuild nginya trust na andu mari kuraihu ugakorwo wina customer be kuraihu nginya mutari mwacemania na uka build up with that trust. No umothe hakinyite nginya most of the young people ni ukuona mundu urarikia cukuru agatamakia kaga wira ni maraingira platform ni nginya cia TikTok na makanjia guthondeka kanyamu kanini handu ha guikara mari aido. Koguo ni kwaria ma wira-ini wa kiria social media ni turendia wega gukira gwetarathi na gweterera clients. Monica Kagoni, karibu sana thiini wa studio citu. Hihi no utwire uria uhoro wigi guthondeka tafarira itiganite thiini wa YouTube na nenda ingi mukoretwo mukiutwarithia na mbere? Thengio muno Wambui na oroho nani njokie ngatho ni kunjita guku kwa Inoro. Juge nie hakwa ndambiriirie guthondeka tafarira ng'enda-ini cia ukinyaniria na muno makiria YouTube o gitirifu kiu Grace atariria kia COVID ingiuga hindi yo niguo YouTube na ng'enda ici ingi ciatwikire discovered na ndina background ya journalistry ndethaga handu ingirutira wira wakwa thegia wa gukorwo thiini wa mainstream media. Koguo with that background na experience na ugi ngiona YouTube na mitambo eno engiri ni platform njega muno ikundeithiriria guthondeka tafarira ciakwa na nyone hard platform ya kuheanira tafarira icio na njuge growth ya online media ni thiete na mbere muno nega kura na nditi nene muno na neguthie na mbere na gukura tondu o muthenya ri andu aingi ni marathie ma discoverite ng'enda cia ukinyaniria na cigatwika ona nio njira iria huthu muno ya ku access tondu we ngari ni no thimu yaku kuoya uhingurire YouTube kana Facebook kana kiria ri kingi unlike uria twahanaga tene ati no nginya ungiathire nyumba uhingurire TV kana uthie handu hena TV uikare thi wirorere. So tukauga ni platform njega muno iratuhotithia kuheana tafarira citiganite. Handu ha kuheana tigari uhoro wa kuheana tafarira itiganite ni twi thirikari umwe wa meranira maria yari namo hindi ya kambini ni uhoro wigi guthondeka mieke ya mawira. Hii no uge YouTube na nenda ici ingi ciothe ni itetheririe gukinyaniria kioneki kiu gukinyiria thaa ici turi? Yes, 100% tondu ni hakwa ni ndiyandikite na mitambo ya ukinyaniria ya kiriu icio social media platforms na wona wathondeka base yaku na brand yaku na wagia na following of course mitambo ta YouTube ni gukuriha mitambo ta TikTok ni rihanaga na njira itiganite and recently ni turaiguire mutongoria wa bururi akiuga nginyagia Facebook ni maraingirire agreement ya gutuma Kenyans content creators makarihagwo ni mutambo wa Facebook. Koguo yes, for me ni mitambo yo ni tumaga nyone gya kuria
na hau niho ndiandikire na I believe Tony Dewika ni andu aingi muno urakora mundu ni aingirira ng'enda cio kinyaniria kuringana na content iria uraheana na uria kwamukirwo ni andu ni njira ya kwiyandika koguo mawira online mekuo na to guthondeka tutafarira ni waigua Grace akiuga we ni arendia through mitambo yo kinyaniria so yes ni platform njega ciratuma andu anini meyandike. Grace giuka kuri we noigwa Monica akiuga ati ucio niguo wira uria umuheaga irio ciake cia o muthenya hihi wetiga gukorwo ni wonaga customers aguo ciaku kuuri ni kuri njira ingi wonaga mbeca naku YouTube haria YouTube na ni ndahingurire platform tondu andu ni moragia muno ciuria wanjiririe mitumba atia koguo hagikinya handu ngianjia gukorwo dimenta waringi mundu uranjia ni kiguoya kiria gikoragwo kiri ku mitumba-ini koguo ri uria ndekire ngihingura YouTube na riu haria YouTube ngoragwo na session ati gitariria mundu step by step wahingura bill for example ugwika atia koguo through haria ni tuheagwo mbeca ni turi YouTube ni turihaga na Facebook kwanjia mweri wa gatandatu nirajia kuriha nona nirajia na monetization ngikuria ngari turaria uhoro wa mbeca ta cigana uguo ihinda ria mweri umwe no utuhe range ko ndogo tuhe mbeca irio ukoragwo ukiuga riu hau ni haringanaga na maundu maingi muno o kimweri tondu maroraga miganire ya andu aria marorete nanyita tari wina views cigana na ni mathaa maigana koguo the longer the more the money koguo ndungiaga kanyamu. Monica ni watheka ndoria kiu na no nyende wire mwiroreri wa Inooro TV tondu ringi mundu no akorwo akirigwo ringi muciarie haria muci akirorera na akorwo akirigwo andu aya marari uhoro wa mbeca iciri ni ta mbeca cigana kana no utwire ni mbeca nyingi mbeca iria nyingi muno wanathondeka thiini wa mitambo yaku ya nenda ni cigana? Well, ni kiuria kiuragio na ni kiuria gikoragwo na gitikoragwo na specific answer tondu ni waigua uria Grace arauga kurihwo ni YouTube reke njaririe uhoro wa YouTube tondu nio ndina experience ya ihinda kurihwo ni YouTube kudeterminagwo ni maundu maingi muno. Number 1 then kindu kia mbere factor ya mbere niwe content yo wekira hauri yerorerwo ni andu aigana akorwo wonwo ni andu 10,000 hena mbeca iria ukuwan kuma kuri andu acio 10,000 kana 100,000 kana milioni imwe o uria wina views nyingi noguo regi ukuwani mbeca but ni hari but tondu no ukorwo wikirire content ya ndagika ta 2 wonerwo ni andu milioni imwe nake uyu ekira content ya ndagika 30 onerwo ni andu 100,000 koguo uyu no akorwo na mbeca nyingaingi ukira uyu wikirire content nini. That is one factor. Factor ĩngĩ koragwo iri we creator within wa bururi uriku tareu nie de Kenya ngikira content yakwa YouTube na mundu ungi we America tuonerwo ni andu 100 tutikwan the same mundu uria we America ena advantage nene kungira geographical location ukira nie de Kenya tondu creator we America ni athukumaga mbeca nyingi ukira creator we for example Kenya. That's number 2. Number 3 riria we viewer urathi kwirorera content ya Monica Kagoni hagoka ad for example ya whatever then nirakuhe option ya skip ad. The moment wa skip ad hiyo create osio dakwan but ugaba watch advert hiyo maybe like 45 seconds kana 1 minute ni wateithia create osio kwan something koguo ni kiuria gitari anja ati ngwire thukumaga 10,000 for example no mbeca iria wanathondeka nyingi muno tha icio ngitwira ni mbeca ta cigana? Wow. Ndina option ya kuga pass. Nĩ ndio wa maundu maingi no gikorwo kiri kiuria kiritu no nyende utwire Monica kana twambe tuke kuri Grace utwire uhoro wigie biacara cianyu na magoti ni murona ta mukoretwo mukirorwo na njira ria yagirire ni mukoretwo mukinyiririo na hau kabere kana mukoretwo muri sawa gukinyiria haria turari ni kurari toha tondu taru let's say for example riu ni ndina nduka ina location
koguo indo ciakwa nĩ ndĩrarĩhĩra igoti haya nĩ ndocoka the same things nĩ ndĩracirehe online na bado no ndĩrendwo ndĩhe igoti kũ haya still no rade nĩ ndĩrateithĩrĩrio tondũ content creation ino rĩ umenye nĩ ndĩrerĩhĩra data gwatuĩka nginya data nĩ ĩrarengwo nĩtiguo ina nĩ ĩrarĩhĩra igoti data niyo ndiratũmĩra kũingĩra nayo online ndaingĩra online da create content nego igoti rĩngĩ nanyita haya no tutakinyete hau ha magoti rĩ hau kaberere nĩ mũratindĩkagwo mũno nĩ magoti ma online ti ma online but business wĩra kana biacara-inĩ yaku yeah nĩ magoti ta marĩkũ mũrarĩhaga nĩ tani for example no iwa rĩu mĩena-inĩ ya mĩtumba tere tũtiakorwo na magoti koguo rĩu mokire makĩrehwo hakibidi nginya twanjĩrĩrie kuongerera bei na nwamenya mĩtumba nĩ ya bei cia thĩ koguo tũgĩũka tũkĩringwo rĩmwe tũkĩamba gũcoka na thĩ ngwĩciria nĩ ihinda rĩega mwĩroreri wa Inooro TV nyambe ngũtware mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Mũriũki wa Mũchoki ũrĩa makĩrĩ na mũgeni wake kana ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũhoro wĩgiĩ magoti makorwo magĩtũthathaũrĩra maũndũ manini tu marĩa makĩrĩ mendekithia-inĩ ma watho wa kĩgĩna marĩa makĩrekereirio gũkũ bũrũri-inĩ megũkorwo magĩtũthathaũrĩra riboti ĩno mbere ya tũcokereirie mwena ũyũ wa onjoria arĩa magũkorwo magĩgĩtwĩra kana magoti maya nĩ maramenda kana magoti maya nĩ makũmahinyĩrĩria Mũchoki Gimono wa Mbui wa Macharia ũgĩtereba mwena ũcio mũkĩro ũngĩ wa studio tũrĩ na mũtaaramu wa mũhĩrĩhu wa magoti na nginya ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna kana accountant akoragwo na kambuni yũĩkaine ta GMK Accountant na nĩ akoragwo arĩ komĩtĩ-inĩ ya ISPAC oĩkaine ta Kanyango Gĩthuku tũgũkorwo tũgĩtereba nake mũkĩro ũyũ ũngĩ no mbere ya tũthiĩte na mbere twambe tũgũtware kũrĩa matũra-inĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado tũnyitanĩre na Wacuka wake arĩa tũmenyithie ũrĩa aikari a Kajiado marauga igũrũ rĩgiĩ igoti rĩrĩ Wacuka Ngatho cia mwanya mwena wa studio kanyamũkĩra wega mũno ndĩ gũkũ vet gũkũ nĩ Ngong'u gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo na tũkĩrika thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ yegemainie na watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024-2025 ũmũthĩ tũkĩrongoreria ũhoro wĩgiĩ gũtũma na kwamũkĩra mbeca kana hihi mendekithia marĩa marĩho harĩ nyongerera ya motungata maya tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na ahũri a biacara mwena ũyũ na nĩ megũtũtarĩria hihi rĩ nyongerera ĩno ĩngĩkinyanĩria atĩ nĩ kũhĩtũkio bunge na yongererwo kuma gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana nginya gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana ĩgũtuĩka hihi ya ĩgũkorwo hihi ĩkĩaffect atĩa biacara ciao. Marĩtwa makwa njĩtagwo Charles Jojo mũikari wa Ngong'u na nĩ ngĩrĩ biacara ndutaga mwena wa Ngong'u bata hĩndĩ ĩrĩa tũraigua makiuga nĩ makuongerera percent ya mbeca iria matinagia nĩ tũkũgĩa na ũritũ mũno tondũ ti mbeca nyingĩ iria cikorwo cikĩoneka hĩndĩ ĩrĩa kũragĩa na transaction ya mbeca nĩ tũbeca tũnini mũno na nĩ tũramaka mũno nĩ thirikari tondũ tũtiarĩ na hope atĩ twarĩ na kwĩrĩgĩrĩra atĩ nĩ maica mekũhũtha no mangĩhĩtia ambunge aitũ metĩkĩre kũhĩtũkia biru ĩno nĩ gũthiĩ na mbere tũkĩaga mbeca na biacara nyingĩ ihingwo nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo ũkĩruta wĩra wa burĩ mbere ona hanini rĩtiagĩrĩire thirikari nĩ ĩtiga gũtũmĩra gĩthũri nĩ reke wananchi enyewe morio na nĩgetha decide o enyewe matige kũhinyĩrĩrio. Ngatho mũno nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũhũri biacara ũngĩ na nĩ gũkorwo hihi agĩtũtarĩria we arutaga wĩra thĩinĩ wa M-Pesa na nĩ gũtũtarĩria hihi rĩ mendekithia maya rĩ marĩ na moguni marĩkũ kana marĩ na moritũ marĩkũ thĩinĩ wa mũrutĩre wake wa wĩra. Njĩtagwo Phoebe Waithera ndutagĩra wĩra gũkũ Ngong'u kuongererwo kwa M-Pesa transaction nĩ gũkuma andũ aingĩ mũno wĩra tondũ ona thaa ici onaga commission karĩa tũraheo no kanini at the moment mongerera no andũ aingĩ mariugaga ndũkanjĩkĩrĩre mbeca thimũ-inĩ ndĩha cash nona ithuĩ tũrutaga wĩra na M-Pesa nĩ tũkwaga wĩra na wici noguo kuongerereka tondũ the moment mbeca irarĩhwo cash noguo mũndũ arĩũkaga akaiywo kana rĩngĩ agetererwo akĩinũka tondũ andũ ona mici nĩ ramenya mũndũ ena mbeca nyingĩ cash rĩu ona ithuĩ twaga wĩra nona ona ithuĩ no kũinũka tũkũinũka na twĩna ciana twĩna bills tũrarĩha twĩna nduka ya ciene twetereirwo tũrĩhe nona rĩu twahinga wĩra nĩ ũguo nĩ twagĩtuĩka tũtirĩ na wĩra na tũrĩ ona ciana ambunge aitũ matikahĩtũkie mjadala ũcio wa wongereri ũcio wa mbia tondũ rĩu nĩ kũhinyĩrĩria andũ aingĩ ona ithuĩ no twende mareho macinani nĩguo na ithuĩ tũheane mawoni maitũ
tondu riu niona irakihitũkio na ithuĩ tũtioretio matiigwĩte mwena witũ maigua ũrĩa kana rĩngĩ no nyona ona makiongagĩrĩra andũ nĩ mwaragia mũkaiguithanĩria tondũ rĩu the moment from 15% to 20% ĩyo igũrũ mũno. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ. Na mwĩroreri wakwa wa Inooro TV ũcio nĩguo uge wa aikari kana ahũri a biacara a gũkũ VET, na nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na mangĩ maingĩ marĩa megũkorwo magĩkĩgarũra mwena ũyũ. Na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Kajiado ya Rũgongo ngĩtĩka Wacuka wa Kĩarie. Thengi mũno Wacuka nĩ gũtũmenyithia kũrĩ mwena wa Ngũng'u ũrĩa andũ maroigwo igũrũ rĩgiĩ magoti maya nĩndereti gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere no na ithuĩ gũkũ studio tũgũtindĩkana nayo nginya tũtigarĩre no wona anja cia ciũria iria ũkoretwo ũkĩũria. Karibu sana Bwana Gĩthuku. Thank you Bwana Mũchoki gwĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ. Mũthenya ũmwe tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ thũgũrĩ ici kana biacara cia nenda-inĩ. Bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa makũrĩte ũkĩringithania na mabũrũri mangĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika harĩ maũndũ merĩ. Wa mbere andũ arĩa mena thimũ iria nyingĩ mũno na ũhoro wa penetration ya internet kana ahũthĩri arĩa mena internet na gĩkĩro kĩnene. Na thirikari yaingĩra nĩ ĩkoretwo ĩkiuga nĩ kũgeria ũrĩa othe ĩngĩhota nĩgetha ĩture mĩeke ya mawĩra nenda-inĩ. Muono ũyũ ũngĩ ningĩ yacoka yarehe magoti maya rĩ, ĩkũiganania atĩa maũndũ macio merĩ gatagatĩ ka mĩeke ya mawĩra na magoti marĩa ĩkũbatara kuongania? Thank you Bwana Mũchoki. Maitwa makwa njĩtagwo FCPA Gerald Gĩthuku. Ndutaga wĩra kambuni ya GMK na haha ndĩmĩtwo nĩ ISPAC kĩama kĩa mathabu tondũ ndĩ ũmwe wa komiti ya magoti. Rĩu kĩũria gĩaku Bwana Mũchoki gũcia nĩ kĩũria kĩega tondũ thirikari yothe yaigĩra yugaga ũhoro wa kwandĩkana mawĩra na rĩu nĩ yandĩkana mawĩra ningĩ ĩkarika igoti. Reke nyambe njokie kĩũria kĩa Grace na Monica. Maugire atĩ ĩno ya content creator marehire tondũ wa COVID na hĩndĩ ya COVID nĩrĩo andũ mokire mũno na ũhoro wa social media na thirikari ĩkĩona kamweke ĩkĩona andũ aya rĩ mangĩrĩha igoti atĩa tondũ nĩ andũ university nĩ andũ nĩ youth nĩ andũ wa IT makĩona no magerie ku tax sector ĩyo na nĩrĩo thirikari yokire na finance bill ya mwaka ũrĩa ũrathirire ya 23 makiuga mũndũ wothe ũrĩ content creator mambĩte ku propose marĩhage 15%. Magĩcoka makiugana magĩthiĩ makĩona mũnene wa bũrũri na finance bill ĩkĩmanyihĩria yoka 5%. No njĩte kuga ũngĩrora thirikari ĩrĩa ĩkuona ĩrĩa ĩrĩ kuoya mũgathe Uhuru Kenyatta nĩ marenda ku expand tax base tondũ ngĩtara andũ acio content creator matiana magoti mbere na Kenya ĩkobagia mabũrũri marĩa developed. Ũngĩthiĩ mabũrũri mangĩ ta Nigeria na South Africa igoti rĩu rĩkuo ũkekĩrwo atĩ weka maũndũ ma social media kana ũhoro wa ona kũhũra mbica nĩ maũndũ maingĩ mũno marakabwo nĩ igoti rĩu rĩa content creators. Ũkerwo 5% nĩ ũrĩrengagwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrakũrĩha na igoti rĩu tirio mũico tirio final tax tondũ torĩa Grace augire ena biacara ĩngĩ kuweka mathabu make ma mwaka rĩ nĩ agũkorwo hina profit ĩtondũ wa content creation nĩ biacara nĩ ariuga income yako nĩ no expenses nĩ no rĩu nĩ arĩrutaga igoti rĩrĩa arengwo harĩa rĩ nĩ mũndũ ũramũrĩha content creation tax rĩ nĩ akũrĩha igoti rĩu nĩ akũruta igoti rĩu. Reke tuge ũngĩrora ũrĩa mabũrũri marathiĩ nĩ no njuge 5% harĩ content creator angĩkorwo nĩ mũndũ eka mathabu make na igoti nĩ gũcoka harĩ kabe ngwĩciria ũrĩa ndĩreciria no korwo nĩ fair na kĩrĩa gĩtũma njuge ũguo Bwana Mũchoki rĩ ũngĩtara maũndũ mothe ma management andũ othe marutaga wĩra service makĩrĩhwo nĩ marekagwo withholding tax na withholding ĩyo tio mũico kwĩragwo atĩrĩ maũndũ marĩa mothe wĩkĩte rĩ na igoti ũrengetwo rĩ igoti rĩu rĩa 5% ũreci nĩgetha one kĩrĩa ũkũrĩha. Rĩmwe nĩ nyonaga thirikari tũringithanie bũrũri wa Kenya twaguagwo na bũrũri wa South Africa, bũrũri wa Nigeria, bũrũri wa Morocco, no maya nĩ mabũrũri makũrĩte na gĩkĩro kĩnene mũno kũringithania na harĩa tũrĩ. Wakĩrĩ ũhoro witũ wa mĩeke ĩno ya mawĩra ma digital
turajiririo riu miaka ona no tuge wega ni miaka kindu tutikinyite ginya miaka 10 ukicoka na thutha ukirora haria riu mieke ino ya thuguri na mawira ma nenda-ini magite hinya wega ona gutwiga gaka ni kaundu gakianjiririo kuma hindi ya thirikari ya Moi Kibaki riria undersea fiber cable cianjiririo guka guku bururi-ini twagarire kuhe thuguri icio kahinda kaigana atia nigetha ciambe ciikurie cirugamie tondu riria andu aya mariha magoti maya no marariha igoti hari data na yumete gicunji gia 15 gathi gicunji kia 20 equipment iria marahuthira indo ta kamera indo ingi ta icio ona cio no irarihirwo igoti tukuiganania atia nigetha ningi matikahenyerereke muno mieke yo ningi nyihanyihe thirikari itakionoria gatuge atiriri igoti riu ria content creators likavite mundu wothe ngija ciana tau wana kahoni kararia to mo TikTok nwina kono waririhwo na kurigana watho wa Kenya ri urwa miaka 18 na thi nduri supposed to kokere igoti ni no jugire hithika no kana exemption hii make maheo tax holiday maybe miaka 5 tormusi ni auto wodidai ni auto na my university agani andu anini no maheo ka tax holiday ta miaka 3 no kwenta mwana hii nake muciari hi akireho makona exemption no reke tuge generally ni goti ndirona rigithii na mbere na tondu thirikari ndigucoka na thutha ndiona igicoka na thutha horo wa 5% no ko riria ugite 15 ri iyo ni iguru muno no 5% na tondu andu no marakirihwo no igwo makiwa ni marihagwo koguo ri no igwa matina gweta mbeca iria mona marika na kwenda gweta mbeca no magoti ma ni meri bwana Muchoki hari content creators na nto go horo wa social media na horo wa maundu macio mothe ma online na finance bill na mwaka uyu ri ni expand definition ya who is a content creator riu ni ugire mundu wa the creative work na mundu wa the wa kwandika kinya material ciothe mari hau thini wa content creation koguo thirikari uri menda ni magerie ku define tondu ni ma expand the scope na hi mundu amenye kana am I a content creator kana hingire mundu wa supply materials tondu magwete kinya materials so mategwa ni material iriku ire thini wa definition ya content creation finance bill no juge magethoreka act magerie ku define nigetha mamenye atiri ici nicio tuongerera na iria iri kotini riu umwe wa maundu gwenda kuga iyo ni imwe hari ingi itagwo digital services tax na nio makuga horo wa Google iyo nao ni kambuni icio cia Facebook Amazon riu makiendia madia service thini wa Kenya riu nio marirengagwo igoti 1.5% no watho ni wacenjirie niguo auga igoti riu ria digital services tax ni nacenjirie completely tondu iretwo iretwo significant economic presence kuwa iko kambuni ya Facebook ina presence go Kenya ri kana tuge Google Facebook Amazon riu mariri ha igoti ria 30% riu marauga andu 1.5% yari ho mbere riu marauga 20% of your gross transaction money kuwa ikoro Grace athondeka aheo girigana ni Facebook riu arirehagio 20% ya girigana riu ukona ngiri 20 wona ngiri 20 ri wacoka nigetha urehe igoti kariona 30% koguo urireha ngiri cigana ukabo bauga aberehe 20% nigetha amenye kiria tax uri aheo girigana kana cio ararehwo ni Facebook watho wari ku finance bill no iri ku ya mwaka uri ira propose Grace abere got nigetha nigetha kinye beshire ku igoti ri 20% ya beshire an icio 20,000 ucoke nigetha riu uri igoti na 30% kuga kuri ha ngiri 3 compare uri arehagio mbere na 1.5% mbere arehagio ngiri na 500
tonde girigana by 1.5% gina matano no proposal ndi kwa finance bill ni ajiri wa tho overhaul tu marameta significant economic presence kabuni icio cina presence guku ribiriri ha igoti koguo igoti murehaga muri angĩũtamĩra matatu kũringana na marengagwo nĩ kambuni. Reke njũrie kĩũria gĩkĩ na nĩ njũ twacoka mũkĩra ũrĩa ũngĩ nake Wambũi nĩ ekũria mwena ũcio. Thirikari ĩkĩhagĩka mũtaratara wa ũrĩa magoti megũkorwo makĩrĩhio rĩ, nĩ anyiti itemi arĩkũ ĩrehaga hamwe nĩgetha angĩkorwo nĩ mũroka kũngana igoti kũrĩ andũ arĩa mekĩra kana makona thũgũrĩ nenda-inĩ rĩ, makohe moritũ marĩa menamo kana makohe ona no makohe mĩeke makĩria. Haha mũrenda kuongerera igoti nĩ tũranyita mũrenda kũngania mbeca ĩ no kaĩ tũtangĩrĩkanĩra mũkinyie gĩcunjĩ gĩkĩ kana mũtũhe ihinda rĩigana ũũ, nĩ hakoragwo na mũtaratara ta ũcio? Tau twarĩrĩria ũhoro wa public participation ĩno ĩkahingwo mweri 28 nĩrĩo andũ othe meragwo mandĩke matata mao mathome biro mandĩke matata mao nigetha mauge ũũ nĩguo tũkwenda ũũ nĩguo tũtakwenda. Othe thĩinĩ wa Kenya stakeholders othe ta ithuĩ kĩama kĩa mathabu nĩtũrathondeka citũ, kambuni ingĩ nĩrathondeka ciao, andũ a manufacturers, content creators nao mathondeke ciao, mauge mawatho maya ti mega matwarĩre national parliament matwarĩre abunge na abunge nao mathondeke equal act. No rĩu andũ mangĩaga gũka kũ participate tau Monica no kwa auga nigoti nĩ igũrũ mũno angĩgacĩ yake thĩinĩ wa participation iyo no one ndĩkahetũka thĩinĩ wake rĩu kona magoti mahetũkire na mahetũka rĩ nĩ no nginya mweterere ta mĩaka 5 getha macenjie to ta rĩu ũhoro ũcio tũgwo ũhoro wa 20% rĩ gũtirĩ bũrũri ũngĩ thĩinĩ wa Africa warĩhia ũguo ũrarĩhia 20%. Mabũrũri maingĩ marĩhia 15%. Rĩu koguo no muge nĩtwetĩkĩra no tũcoke tũkĩte kana igoti nĩrĩeherio kana twetĩkĩra no maybe tũkĩrĩho 5% kana 10%. Rĩu mũgakĩrĩ na thirikari gĩthemandĩkĩu kana rĩgĩikare hau harĩ 20% no equipment na macini iria ciothe ihũthĩkaga harĩ gũthondeka tabarĩra ici kana maũndũ maya rĩ ciehererio igoti. Equipment ciothe ithondekaga na maũndũ maya rĩ ũngĩgũra macini icio rĩ nĩ ũheagwo kĩndũ gĩtagwo capital investment deduction. Warehe macini icio rĩ uko warehe cia milioni 1 wathiĩ mathabu-inĩ maku rĩ nĩ ũkũrehe milioni 1 ũkĩrĩha igoti. Koguo reke tuge for now macini cia fuming ciothe nĩ njeherie nĩ heo kĩndũ gĩtagwo investment deduction na 100%. No guo agwa nĩ ndagũ-support kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩres no mũhoro wa nĩ marĩhaga magoti magĩta ma VAT makĩgũra equipment ona excise duty makĩrehe indo cikuma na nja macio no mathiĩ maheo exemption. Haya tũgũthiĩ na mbere na ndereti nĩ ĩrahutia andũ magũkũ studio tũgũikie mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Wambũi ambe atũtware matũra-inĩ acoke atũhe mawoni ma onjoria twĩna gũkũ studio. We nĩ ndereti itigĩte mũcoki na kĩmako kĩnene akĩonekana maũndũ mangĩ ta mekũritũha hanini no tũgakĩhoka no tũgũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno wega na tũrĩa tũgũkwĩrĩte nĩ atĩ tũratwarithia na mbere mendekithia ma ndereti ya watho na ihinda rĩrĩ ndenda tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Moses Ngige arĩ kũrĩa mwena wa Thika tũigue na kuo kũu rĩ aikari marauga atĩa ũhoro wĩgiĩ ndereti ĩno ya ũhoro wĩgiĩ mendekithia ma kĩgĩna kĩa watho na makĩria mũno ũhoro wĩgiĩ wonjoria nenda-inĩ. Moses angĩkorwo nĩ ũranjigua. Nĩ ngatho Wambũi wa Macharia mũrĩ na mũriũki wa mũcoki kũu mwena wa studio nĩ ndie nĩ ceceni-inĩ kĩa ICT kĩa Rũirũ gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu na nĩ kĩrĩa kĩrakĩrugũririo nĩ minister wa ICT Eliud Owalo manyitanĩire na mũmbunge wa Rũirũ na haha ndĩ na mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩrutĩra wĩra gũkũ na amwe nĩ magĩthomagĩra o gũkũ na no nyende twaranĩrie nao ihoro wĩgiĩ economy ĩno ya digital no nyende kuhĩrĩria haha ũkwambĩrĩria na rĩtwa rĩaku ũnjĩre we kana nĩ wambĩrĩirie gũthondeka mbeca nenda-inĩ cia gũkinyanĩria. Njĩtagwo Susan Wanjirũ wa Njane nyumĩte Rũirũ Biashara Ward na gũkũ njũkĩte ta mũrutwo tũrokire nĩ tũikarangĩte twĩna ta wiki ta igĩrĩ ũũ tũgĩthomaga tũranjirie na physical class ĩyo nĩ kuonana ũmwe kwa ũmwe na mwarimũ arabu thaa ici rĩu tũreka online na niĩ hakwa nguga nĩ nyambĩtie kũgĩa tũbeca tũnini
uria turabundithirio haha ni ndiranyitire na ni ndirageria gwetha tuwira online ni ta platforms itagwo Upwork na ingi hau nyingi na ndirona tubesa tunini ta $10 mundu no a convert amenye ni cigana icio na ni tuchargeagwo nginya tax hau VAT no nginya tuchargewo no ti nene muno gwo tondu ni a reduce ni tajira mbeca ici muruga ni murengagwo tax ni muiganire nacio kana no mwende cikaikũrũkio gĩcunjĩ kĩu hakwe ngiuga for now tijoru uguo no nyende cikaikũrũkio hanini nigetha tukahota kuruta mawĩra wega tuone mbia njega. Okay, nĩ ngatho ndĩna mwanake ũngĩ mũrũngarũ haha no nyende onake agĩkuhĩrĩrie twaranĩrie nake ũnjĩre we nĩkĩ ũrathoma hacwa ũkĩte gũkũ nĩ mathomo marĩkũ ũrathoma? Marĩtwa njĩtagwo Shadrack Mbũgua nyumĩte wondi ya Gatong'ora haha njũkĩte gũthoma forex na forex nĩ ĩratũteithia mũno tondũ nĩ ndĩrirĩtie mũno gũthomera na ngera thirikari nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũtũrehera nyamũ ĩno haha tondu ndethaga no ukabundithia ngaga biũ tondu urathi kwira mundu agakwira rehe mbeca na nduri na mbeca icio. Thirikari nĩ yugaga nĩ kũrenga mbeca nginya cia tax kũrĩ andũ arĩa marathondeka mbeca thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria na andũ nĩ magĩkoretwo makĩnegena makiuga nĩ marengwo na matene matiakĩrengagwo no mwende cikaikũrũkio kana mũrona nĩ wega gwĩcangira ona economy ya gĩbũrũri gũkũra? Nĩ maana nyende cikũrũkange tondu no ta niĩ ndĩ beginner harĩa ndĩrathoma mbeca icio nĩ ndĩrona mbeca nini tondu nĩ kwambia nyambĩtie thaa ici yaoka thirikari yambia gũtinia tax ndĩrona kanyamũ kanini hau. Okay, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku reke tũrĩkie na mũirĩtu ũngĩ wĩ haha no nyende wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku na ũkĩarĩrie mbeũ njĩthĩ ũmorie kũrĩ na angĩ makoretwo makiuga gũtirĩ na mawĩra hihi gũkũ mũkĩte nĩ mũrona ta kwĩna mĩeke ya mawĩra? Mbeũ njĩthĩ arĩa me mũciĩ ingĩenda kũmatarĩria o methe o hambo yothe to nginya ũkorwo nĩ Ruiru kaunti iria ingĩ ciothe no muorganize na kaunti yanyu mumenye mu meet hubs fulani mukahota kuheo online skills mukahota ku learn kuhusu digital na nĩ mũgũkorwo mukihota ku earn o ta ithuĩ. Ucio nĩguo uge wa mbeũ njĩthĩ aya kuma gũkũ Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu marakiuga nĩ monete mweke mwega wa gũkorwo magĩgĩthondeka mbeca kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mũcoki mũrĩ na Wambui reke ndĩmũcokerie mwaro kuma gũkũ Ruiru niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ na ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV. Ngatho muno Ngigĩ ũrĩ mwena ũcio wa Thika na rĩu tũgĩthiĩ na mbere ndereti-inĩ itũ Monica Kagoni. Yes. Gwatuĩka nĩ fair. Reke njuge atĩrĩrĩ mũndũ wothe wendete bũrũri wake rĩ ndarĩ na thĩna wa kũruta igoti no ũhinyĩrĩrie mũndũ ũcio na magoti ona igoti rĩu ũrenda rĩ ũrĩage. Reke nguhe example Wambui ũmũthĩ ũyũ mũndũ ũthondekaga content YouTube rĩ okay nĩ agũ subject to that 5% withholding tax. It is fair. Nĩ twatarĩria ũhoro wa tax ingĩ ciĩna kũu digital something cira amount to about 20% tax. Ũngĩrora mabũrũri ta Uganda na Tanzania rĩ acio matichargeaga content creators our withholding tax. Withholding tax nĩ ya non-residents kana andũ arĩa matarĩ a bũrũri ũcio. Nĩkĩ marageria gũkũria that sector nĩgetha rĩrĩ niĩ ndaingĩra thĩinĩ wa sector ya content creation rĩ ngĩthiĩ kũgũraga kamera tondũ tũtigũraga kamera cia milioni. Kwĩna impression ĩno ĩ Facebook na social media ati content creators nĩ andũ living large you know twĩna mbeca itahana mbeca macio nĩ maheni na mũndũ ũyũ ũhoro wa media na entertainment nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo showbiz na nĩkĩo ũnjũririe kĩũria kĩandĩhagwo mbeca cigana ndarigwo ngũgũcokeria atĩa. So ũmũthĩ ũnjĩkĩrĩre igoti rĩa withholding tax ũcoke ũnjĩkĩrĩre igoti rĩu rĩngĩ rĩa digital something nginyia about 20%. Then for example YouTube nĩ tũrĩhagio igoti nĩ bũrũri wa America. For every view uronerwo bũrũri-inĩ wa America nĩ ũkũmĩrĩhĩra igoti na igoti rĩu tũrĩhaga na 30% tondũ mabũrũri marĩa matarĩ kĩndũ gĩtagwo tax treaty na US mũkũrĩha 30%. Arĩa marĩ mũkũrĩha 16%. Ndiũĩ kana nĩ cenjetie no tũkonfirmĩrwo nĩ expert harĩa. So daruta igoti rĩa US 30%, ndoka Kenya dacha cumulatively ndekĩrĩrwo
20 for example cioka 50 ndina production cost wa boy ndoka ndathi gwetha rugano rwa Grace na wira uria rutaga mitumbari ne nguthie na kamera rege kamera no na ti yakwa ni kuhaya haite kana korwo ni yakwa ndimigurite na roni ni kurihira ndirarihira roni ni nguriha mundu wa kunjoera mbica ni ndeikara thi ndihe mundu wa kundihira kunieditira so watara production cost yaku ri ugakora at the end of the day uthukumagira igoti ria bururi na production cost ono ngenda kakuo kega ndungigura ono ngenda njuiri njega ndungigura tondu urahorania mbeca atia urahorania uguo again ugacoka ugoka mundu ria ndirarilae anyonere content iyo ri ahuthagira data kana internet ni wathi wahagika igoti data ini wokeria kuma percentage fulani 15 wamekinyia 20 wamihagika mundu ucio ri na ithuothe ni turagiteta magoti ri priority yake igukorwo iri kugura data kana kugura mutu kana kugura mundu ucio ekwamba kugura mugate uri orongereire 10% kana ekwamba kugura data ekugura mugate etiguo aga kunyonera ri what has happened to me wira ucio murathi guthomithania na kuhingura ICT hub ri ukumako you have wadunya wira uria ndutaga tikia hinya no na magoti at the end of the day ugakora nduri kindu rathondeka and it is not sustainable so kindu kirakwa biashara rakwandikite ri igathira uguo koguo ona igoti riu ukwendaga ri ndungiriona kwa nini ndireoria atire niki kiratuma tuhithirire tugoti tuingi akoro tutirarega kuriha igoti but ndugitwikirire kindu reasonable undu atio nawe igoti riu urenda ni uririonaga yes Grace hari uhuthiraga toguo Monica arauga ukoragwo kiendia nenda-ini yes ringi ni tuonagwo no ukihingura mbiru ni wathi rurenda-ini rwaku nigetha ukorwo ukiona customers na toria Monica arauga ni hari mbeca iria ciekiritwo ciongereirwo uhoro-ini wigi kugura airtime na data undu uyu ri ukugate thini wa biashara yaku ni ukwambatiria indoi na nigetha ugukorwo ugikate gutigirira ati by the end of the day ni wahota kunyitwo na mbeca ici wongererwo data-ini riu uria mareka ri ni baratucokia riu thoko-ini hari uguthie ugitane uhuyuke customer magiuke ndio uguo ni undu waki haya ugwa tariria data ni ongererwo uria mundu no nginya ingire online na kuingira online nginya kuona live iyo ikoragwo iri very expensive tondu ni go take time no ni ongereirwo ki haya ni on the other side ndira igoti ndirariha otoguo wauga arariha magoti ru kwa jamaa kwa ni makingihire tondu ndi duka-ini na ndiroera video duka-ini ndi online ona ndirariha times 2 haya na bado ona ithe production tukoragwo na andwa cameras how so what would I do the biashara yakwa tiguthie na thi tondu riri andu aria marona ri na aria makoro actually na andu aingi ona ni guthomithio turamathomithiria rurenda-ini rwa Facebook TikTok ni githomo gikoragwo kiriho no ru mako optike kabona makirehe duka-ini magiuke mathomere how which by bado fair ni rakiambata ni undu wa magu koguo ni biashara ciramba kuhinyiririo otogo mucokia kugaga we are so young kwa social media na digital marketing kai tutangiheo sometime like some 5 to 10 years twambe tukure tunyite wega fio no na ginya Facebook already ni ajiri twajirie kuheo 5% na already ndiajita ku monetize Kenya tutiandire monetization na twaja monetization niyo ya Facebook for example besha ishora igwa shigiraga hari ogwo already 30% Facebook ni rirengagirwo US koguo besha isho igikinyago kunigishikaregwo ke o 5% ota YouTube kithemba kiu koguo gakora kindu kiragukinyirira ri ona ndurahota kwihunia ndurahota ginya kuriha ginya andu ari mona wa wira koguo magatucokia ku magatucokia bara ringi na niguo ru youth ni nio ndirahurumia muno tondu reke njaririe these aya young people ni hindi marikia cukuru kwaria ma ground ni gutiri na mawira na mundu ena thimu ni arahota kuingira
na agagwikira atia ona ingi ni moka makanjira ati reke nguthondekere ka video ngweka video na ngo editire ati ni ngukupostira online. Haya mwanake ucio ri kana mwiritu ucio ri araumire cukuru ena thire wa help ena thire afatire ko akiriha. Haya arateithire na government ndi gukinya handu ya nji mutengerie na ndimuhete ginya ki kana ndakionete wira wa kuruta matikimetikirie basi mambe maruta rute wira mambe makirihe haria by the time mari kinya kuriha taxation ile at least ginya mari matikire ginya CRB. Yeah. Mwiroreri wa Inoro TV no mamwe mawoni maria marathie na mbere na kurekererio guku studio ririkana muthenya wa umuthi turi na ageni aria marathie na mbere na gutathaurira makiria cigie ndereti ya watho wa kigina tukwamba guikiria oro hanini no ni tugucokereria thutha wa ndagika itari kuraya. Skiza chapa ushinde. Pam, yes. Ulifanya vipi ndio ukapata hizi pesa? Niko na shilingi 2 nikafinya *487 *3 na ninafinya ikaenda. Feni, tumsaidie mama pate cheki yake. Yes. Umeona jina lako hilo? Elizabeth Kieni. Yes. Kutoka Mount Elgon. Ndo mshindi wetu jamani. Wapo wengi ambao wanazidi kupata hizi pesa. Mam pia anapata 50,000 zake. Hapati pesa pekee, anapata pesa pamoja na gift hamper. All the way kutoka Mount Elgon. Skiza chapa ushinde. Thank you, Highsop. Thank you, you are amazing people. Tariki 23 mweri muhituku wa gatatu nitwaheanire title deed 315 kuri customers aito a Viwandani Estate Sobea Naikuru. Ririkana ne botini ni mono citigagarire guko Naikuru na no turathi na mbere na gukunyita ugeni. Wenyitire broti yaku kundu gukurite karera kega mai thitima no thaka wa kimerera nicio cigwetereire. Ohoro makiria hura thimu ino 0707 666 000 kana utume SMS kiugo plot kuri 21404. Highsop Properties, a culture of trust. PCEA Gathogo Medical Center na nyitite miage ni magatafanio rigitani utari marihi tariki 31 mweri wa 5 kiharu-ini gia kanitha wa PCEA Gathogo Komothai Githunguri kwambiriria thaa 2 cia rucini. Magathorima muingi mirimu ta kansa ya muthiori, ya nyondo, ya mahuri, cervical cancer, murimu wa shukari, blood pressure na mirimu ingi hatari marihi. Ni undu horo makiria hura namba ici. Ni urigitani utari marihi uria gatafanirio kiharu-ini gia kanitha wa PCEA Gathogo Komothai Githunguri tariki 31 mweri wa 5 na urugamirĩirwo ni Royal Media Services. Kwa majina naitwa Oscar Omondi, mimi ni engineer wa kutengeneza magari. Shabiki nilisikia katika radio na pia kwa mtandao wa kijamii. Niliposikia shindano ya jackpot niliamua kwanza. Nimekuwa nikipata 9 saa zingine 10 lakini huwa sikufi moyo. Kwa bahati mzuri nikapigiwa simu kwamba mimi ni mshindi wa bonus. Mara ya kwanza sikuamini, venye nilielezewa niliambiana mpaka nione message ndio nitaamini. Naweza ambia kila mtu hapo nje, marafiki wangu popote walipo, wacheze Shabiki, watakuwa washindi. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Etoshokereria ngatho cia mwanya no uthi na mbere na ugutwariria mitambo-ini oro ino yo kinyanirie turaririe muthenya wa muthi na uria thuguri ya nenda-ini ihatikitwo ni magoti guku bururi-ini. Tugutware kuria mugicigo-ini kia mbunge kia Naivasha guku na thiini wa kaunti ya Naikuru tunyitane na mwandiki wa mohoro ugwitwo Anne Ngigi Wanyamo ni anairie na onjoria gicigo-ini kiu kia Naivasha no niguo mamutaririe Anne angĩkorwo nĩ otogio kuma gũkũ studio tumenyithio ũrĩa onjoria marauga kuma mwena ũcio. Thank you muno
Wambui wa Macharia ndereti njega hau ĩgiĩ watho wa kĩgĩna kana watho ũrĩa wendekithĩtio wa kũigĩrĩra ndoco igũrũ rĩa mawĩra marĩa marutithagio kana marutagĩrwo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na niĩ ũranyamũkĩra kuma gũkũ mwena wa Maĩ Mahiũ, gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, kũrĩa tũratwarithia na mbere ndereti ĩno, na hihi ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũkĩaranĩria na mũikari wa gũkũ. O ta ũrĩa ũrona ndũgamĩte harĩa ndĩ nĩ handũ hahũragĩrwo biacara kana nĩ kũndũ andũ marutithagia wĩra kana makoragwo na biacara maigĩte, na hihi no tũkorwo tũkĩamũkĩra uge wao kana ũrĩa mawoni mao matariĩ atĩa megiĩ ndoco cia andũ arĩa makoragwo makĩhũra biacara nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na tũkwamba kwaranĩria na mũtumia ũmwe haha, na ũgũtwambĩrĩria na rĩtwa rĩaku, no twĩre we wĩ mũhũri biacara nenda-inĩ kana wĩ mũhũri biacara wa gũkũ taũni, na hihi watho ũcio rĩ ũrona atĩa wĩkĩrwo kana ndũgekĩrwo? Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Wambui na ndĩ mũhũri wa biacara gũkũ Maĩ Mahiũ. Nĩ wega mũno nĩ thirikari ũguo marakiuga ũhoro wa tax, na tũtiregete kũruta tax tondũ no mũhaka nĩgetha thirikari ĩthiĩ na mbere, no nĩ mwagĩrĩirwo kũrora maũndũ mangĩ megiĩ mwananchi wa kawaida, tondũ ihinda rĩrĩ maũndũ ti mega, biacara citũ ciĩ thĩ, ĩyo nĩ mbura nĩ ĩraurire, mĩgũnda ndĩ na kĩndũ thaa ici, na ta ihinda rĩrĩ ũguo na itũra ritũ rĩa Maĩ Mahiũ hena mathĩna marĩ kuo, tondũ ũguo maĩ maratuĩkire magũka. Rĩu ona ningĩ mũngĩrora thĩinĩ nginya wa bũrũri mũgima mathĩna marĩa marĩ kuo, kũrĩ ona mathĩna difference tondũ andũ matirĩ na mbeca. Ingiuga thirikari ĩnyihanyihie tax nigetha at least tuhote at least kwĩyũkĩrĩria hanini ithuĩ arĩmi a thĩ. Ĩyo digital taxation niĩ ndirona arĩ itua rĩega, na ũndũ ũrĩa wa bata piũ nĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa aingĩ marutaga wĩra wa digital wa maũndũ mau ma online na digital nĩ andũ ethĩ, nĩ hĩndĩ marageria gwĩkũria. Kaingĩ na kaingĩ andũ ethĩ matikoragwo na mbeca cia kwanjĩrĩria nginya maũndũ mau mareka, na matikoragwo na indo nyingĩ icio cia kũrutĩrwo tax. Thirikari ĩngĩongerera magoti maya maingĩ ũguo ĩrongerera, gũgũkorwo kwĩna ũritũ mũno ona wa andũ acio anini kwĩrutĩra wĩra wao na moko mao na meciria mao ta kũringana na ũrĩa maragĩka. Ũndũ ũrĩa wa bata biũ rĩ, nĩ bũrũri nĩ ũragĩbatara magoti, no ndũrabatara ũnine andũ arĩa mararuta magoti macio ihinda rĩrĩ. Ta rĩu ũguo kwĩna moritũ ma mũtũrĩre, ta rĩu gũkũ gwitũ nĩ kwĩkĩrĩgĩte mafuriko, ndwagĩrĩire gũkorwo ũkĩritũhĩria mũndũ ũrĩa ũreyũkĩria already thĩinĩ wa bũrũri. Ũguo ningĩ ũrĩa thirikari itũ ĩgerie mũno kũrora andũ acio ethĩ, tondũ nĩo mararuta mawĩra macio arĩa aingĩ. Niĩ ndĩ ũmwe wao acio marutaga mawĩra mau ma online na digital. So kĩndũ kĩrĩa gĩa bata piũ nĩ thirikari ĩmenye na ĩkorwo ĩgĩkũrana atĩ ithuĩ tũrĩ andũ ethĩ nĩ hĩndĩ tũrageri kwĩyũkĩria, tũtirĩ tũrokĩra, nĩ hĩndĩ tũrageri kwĩyũkĩria. So ĩgerie kũhũthahũthia na ĩgĩtũme ĩhote kũnyitĩrĩra mwananchi nĩgetha ahote kũruta wĩra ũcio. Thengiũ mũno. Ũcio no mũikari ũngĩ wa Mbũi, na macio nĩ mawoni ma mũikari wa gũkũ mwena wa Maĩ Mahiũ. Na kwa ihinda rĩrĩ wa Mbũi nyambe ngũcokerie mwaro nĩguo mũhote gũthiĩ na mbere na gũtwarithia ndereti ĩyo ĩgiĩ ũrĩhi wa magoti kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. No kĩnyamũkĩra kuma gũkũ Maĩ Mahiũ, gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha, na weno nĩ kaunti ya Naikuru, na niĩ njĩtagwo Ann Ngigĩ wa Nyamũ. Thengiũ mũno Ann kuma kũrĩ mwena wa Naivasha. Nyuma hakuhĩ gũikĩria wa Mbũi mwena ũrĩa nĩgetha akwamũkĩre arĩ o mũndũ gwĩtwo Ann, no tũkĩrĩ nake gũkũ studio. Asante sana. Ũcio nĩ mũingĩ kuma kũrĩa mwena wa Naivasha thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Mũkĩra ũngĩ wa studio twĩna mũtaaramu witũ ũgwĩtwo Gĩthuku, na harĩ kĩũria ngwenda kũria harĩ mũthuri kuma kũrĩ mwena wa Naivasha wahutia ũndũ ũcio, na nginya mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio nĩ njugire Monica nake agweta kaũndũ kau atĩ tikũrega maregete kũrĩha magoti, no thirikari ĩkĩrũmbũiya. Ithuĩ tũtarĩhia igoti na to aya nenda-inĩ, kũrĩ ũndũ thirikari ĩngĩka nĩgetha ĩbacĩrĩre mũtaratara ũcio kana ũhagĩkwo wega ũũ atĩ arĩhia igoti no nĩo marathiĩ kwĩra thirikari, kwĩra KRA tũrĩ mwena mũna kana harĩ igoti mũngĩrĩhia, tondũ nĩ mũtũheire rĩera rĩega rĩa kũhũra biacara citũ na gũtũtuĩrĩra mĩeke ya mawĩra, koguo na ithuĩ rĩu nĩ twĩharĩirie kũrĩha igoti na andũ makorwo marĩ akenu makĩrĩha igoti rĩrĩ. Thengiũ bwana Mũriũki. Ndĩrarora andũ makorwo marĩ akenu makĩrĩha igoti nĩ ũndũ ũngĩhotekana. Kũrĩ mĩeke yarĩho andũ marĩha igoti religiously, weka mathabu ũkauga nĩ mbeca cigana igoti ũkarĩha. Magoti ma thĩinĩ wa thĩ yothe maringanaga na kĩndũ gĩtagwo psychology. Mũndũ angĩona mbeca iria aruta nĩ irahũthĩrwo wega rĩ,
guti mundu urega kure igoti mundu ure igoti rĩrĩa nĩrĩa hũthĩka wega iyo nĩ fact ĩmwe ĩkagoria to guti mundu gĩa kure igoti no mbeca ingĩtuka hinya itia kĩbacĩrwo wega mũndũ nĩguo gatigĩrĩ kĩreke nani ndekũrĩa nĩgetha na thirikari ĩtige gwĩka atĩa ku benefit no reke tuge atĩrĩ nĩ ndĩ understand concern ya andũ content creation tondũ ũngĩtara magoti macio rĩ ũngĩtara cost nĩcio nyingĩ tondũ nĩ wagũra production cost tondũ ĩna excise ĩna VAT ina magoti maingĩ mũno production cost I understand nĩ nene mũno na nĩkĩo twauga atĩrĩ thirikari ĩno ĩkwenda kaũndũ ĩmahe exemption hiya andũ mambĩrĩria ta mĩaka 3 maneka ũguo tauga tourism sector ĩna tax holiday ya mĩaka 10 koguo nĩ kaũndũ kangĩhotikana tondũ mũndũ ũyũ wamũreka igoti na nĩ mũndũ mũnini rĩ wareka 5% rĩ na mathabu make mena hathara rĩ no nĩ arĩhĩte igoti in advance tondũ nĩ amĩki mathabu make hathara no nĩ arĩhe igoti ũngĩka atĩa no ũkirĩmire gwa KRA nĩgetha ũcokerio ĩrĩ refund na refund ya KRA no amenya ĩkĩrĩ process nene koguo nĩgetha matige gũkorwo na marefund macio meka mathabu magakorwo na hathara magakorwo na tax already rĩhĩtwo nĩ Facebook kana Google nĩ marĩhire magoti in advance makaremwo nĩ kũ-utilize magoti macio no njuge at least maheo exemption hanini kana production ciao maheo exemption nyingĩ nĩ thirikari nĩgetha makahota kuongerera ma cost ciao hau wagweta ha refund mũndũ angĩaga gũthiĩ gwĩtia KRA refund ya igoti atekũmenya hihi nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩheo refund ya igoti rĩ KRA nĩ kĩgĩkaga na mbeca icio Ure KRA ndĩgĩkwĩra rĩu nĩ marandĩkĩra andũ makwĩra wĩna refund tondũ gũkĩna nĩ mageria mũno gũthiĩ kũrũa njiko makandĩka email makauga atĩ tuona VAT yaku ĩna refund tũnengere documentation nĩgetha ũhote gũkiria refund ĩyo rĩu nĩ marandĩkĩra andũ no mbere-inĩ matirandĩka rĩu yathia yaccumulated ũgakoraga mũndũ mwena milioni nyingĩ mũno na process ya gũkiria refund nini tondũ no nginya KRA moke meke audit gwaku mamenye kana igoti rĩu nĩ rĩega nĩ gũcokerio ũcoke ningĩ makonfirm nĩ gũcokerio ningĩ ũikare mĩaka ĩngĩ nginya mbeca thirikari ĩkamahe mbeca cia gũcokia koguo refund nĩ process nene mũno na nĩkĩo ona andũ aingĩ mathiaga magatigana narĩo kana makambĩrĩria process magacoka magatigana tondũ nĩ nditũ mũno refund ĩkaritũha no ũrĩhi wa magoti makaũhũthia nĩguo tondũ igoti rĩ nũrĩtwo atĩ igoti rĩaku wamĩki profit ĩno nĩyo rĩti nĩ 16% nĩ 30% na mawĩkĩra tax kana mawĩkĩra register teams ũkĩambra kwambra na teams so magoti nĩ hũthũ no gwakinya nĩ gũcokia akaritũha tũcoka na thutha mwaka wa 2017 2018 rĩrĩa mawĩra maya kana thũgũrĩ ya nenda-inĩ yanjirie kwĩyũkĩrĩria rĩ thirikari yarekire thũgũrĩ ĩyo ĩkũre na ĩrũgamie macũthĩrĩirie rĩrĩa yarũgamirie nĩ ĩgĩkinya ho na rĩu makĩona andũ aingĩ nĩ marahĩmbĩria thũgũrĩ ĩno rĩ nĩ irio maroka kũrĩhia magoti no harĩa ha thũgũrĩ ĩno ĩkĩanjĩrĩria thirikari ndĩũkaga kũhũra andũ aya njeki ndiroraga moritũ marĩa marahĩtũkĩra nĩgetha mathiĩ na mbere na biacara ici yet thirikari yetagĩrĩra sector itiganĩte ikũre na ciĩrũgamia nĩrĩo thiaga rĩu gwĩtia igoti no ndĩnyitagĩrĩra andũ aya magĩkũra thirikari ĩngĩcenjia mũtaratara ũcio na kĩ nĩgetha wa mbere hakorwo he hahũthũ nĩgetha kwa mũhiano mĩaka ĩrĩa thũgũrĩ ici ikũnina cingĩkerũgamia thirikari ĩngĩcinyitĩrĩra mĩaka ĩyo ihinda rĩu nĩ rĩkũnyiha nĩgetha no yehote gũthiĩ kũngania magoti handũ ha gwetagĩrĩra andũ merũgamie makahĩtũkĩra moritũ macio mothe rĩrĩa merũgamia nĩrĩo thirikari ĩroka gwĩtia magoti nĩ kĩũria kĩega bwana Mũchoki thirikari ĩhuana ta mũthuri o mũciari wa mwana ũtũraga nyua njohi no mwana anyita first class rĩ kũrĩa cirathimo rĩ mũthuri agakĩthang'enya gatai twathiĩ graduation ya mwana nĩguo thirikari ĩhuana tondũ mũrĩhi wa igoti nĩ akoragwo arĩ proactive nĩ ageragia nĩguo atauta mauga creation nĩ mageragia gũkorwo marĩ proactive na maũndũ maingĩ mũno thirikari ĩngĩona sector nĩ raneneha nĩ ĩciragia ũrĩa ĩngĩona igoti kuma hau no
thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũthondeka mechanism ta thirikari ĩrĩ kuo ya bottom up maina kĩndũ gĩtagwo bottom up economic strategy program na irauga maũndũ mothe ũrĩa magwaka ũhoro wa ICT ũrĩa makũ-improve ũhoro wa agriculture ũrĩa makũ-improve ũhoro wa mathibitarĩ thirikari ĩngĩhota gwĩka maũndũ macio mothe rĩ to nginya ĩkorĩ ĩkĩbuata digital creators tondũ nĩ ũkorwo menyete maũndũ mothe nĩ mega magoti mothe mathondeke wega kwĩna national tax policy ĩkuo okorwo nĩ digital creators mani mo mawatho mao tukuma exemption ici no menya nĩ makũhota kwencourage andũ maingĩre biacara-inĩ koguo rĩ kĩtuge thirikari ya Kenya tondũ hi wa kwaga mbeca kana hi kwaga gwĩkinyia target ya marauga nĩ metagĩrĩra mũndũ ambe athiĩ mona sector nĩ yoka wega magĩkĩra igoti tau kwĩna motor vehicle tax iroka nĩkĩ kĩatũmire rehwo tondũ andũ magũra ngari nyingĩ kwĩna ũhoro wa petroleum products 16% nĩguo gũthiaga no the best way ugauga nĩ thirikari ĩhote gũthondeka economy magerie kũrehe ũhoro wa ũkũria thĩinĩ wa bũrũri make sure mathibitarĩ nĩ mega make sure mababa nĩ mega make sure ICT sector nĩ njega maũndũ macio mothe magokorwo marehete rĩu na magĩcanji digital creators makuga kweri nĩ tuonete ũrĩa thirikari ĩkĩte na tũrĩ ready kũrĩha igoti thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩrugũria mĩtaratara ya gũthondeka ceceni cia mĩtambo ya kĩrĩu ici mareta ICT hubs na thirikari ya Kenya Kwanza nĩ yanjĩrĩirie mũtaratara wa gũtwara internet thoko-inĩ itiganĩte ikiuga nĩ gũkorwo gĩteithĩrĩria harĩ thũgũrĩ kana ona andũ marenda gũkorwo makĩendia thũgũrĩ cia nenda-inĩ hakorwo harĩ hahũthahũthũ mũtaratara ũcio thirikari yagĩrĩire kũhe ihinda rĩigana ta atĩa nĩgetha ũhana ta wĩrũgamia kana ta wekinyĩra kũringana na maũndũ makwa rĩ kĩndũ gĩothe kĩrahutia mũingĩ ĩtayo ICT hub kĩndũ Comza City nĩ ũhoro wa ng'enda-inĩ maũndũ macio mothe marĩ mabataire gũkorwo mahetwo exemption 100% tondũ handũ hothe na kana mũingĩ kana ũhoro wa thirikari ta ũhoro maũndũ mothe ma thirikari ta ona igoti rĩkĩrwo rĩa ngari rĩ ngari cia thirikari ti rĩa igoti ngari cia thirikari cia borithi cia KDF koguo thirikari no yuge tondũ ũhoro no ũteithia mũingĩ rĩ tũtigwĩkĩra magoti no mekĩre wĩkwo exempted na nĩgetha service ihote gũkorwo igĩthiĩ na mbere kũringana ũrĩa yagĩrĩire no gĩtuge after mĩaka ĩtano maingĩra nĩ magũthondeka mbeca kuma kũrĩ hub ĩyo then no makĩambia kagoti kanini mauga magũge 2% withholding mathiĩ ũguo maybe kinya makinyie kĩndũ ta 5% withholding nĩkĩ thirikari itanyitagwo kana ĩtakoragwo na rĩciria kana okorwo nĩ rĩkoragwo ho nĩkĩ rĩtakorwo rĩkĩruta wĩra rĩciria rĩa handũ ha kũrĩhia magoti thũgũrĩ-inĩ ici rĩ ĩture mĩeke ya thũgũrĩ ici gũkorwo irĩ nyingĩ tondũ mbeca iria andũ aya mekuona kuma harĩ thũgũrĩ ici mbeca ici ikũhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ koguo igoti rĩrĩ gũcoka rĩrĩhwo thutha-inĩ ũcio excise duty thutha-inĩ ũcio igoti rĩa VAT tondũ mũndũ endia kabiacara ka mbere gathiĩ wega nĩ egwĩciria ũhoro wa kwaramia kabiacara kau okorwo nĩ ta mũndũ wĩna nduka arahũra thũgũrĩ ya kwendia nenda-inĩ ona mbeca njiganu na thũgũrĩ ĩyo agakũhatĩrĩrio nĩ magoti nĩ ekũhingũra nduka ya kerĩ nĩ ekũhingũra ya gatatũ na ya kana mũndũ ũmemerekagia nenda-inĩ cio kinyanĩria agakũhatĩrĩrio nĩ magoti nĩ ekwaramia kaũndũ kau agũre macini makĩria andĩke andũ makĩria nĩgetha mathiĩ na mbere na thũgũrĩ ĩno nĩkĩ thirikari ĩtakoragwo na rĩciria ta rĩu thirikari nĩ njũkĩ mũno ũgĩthiĩ kwa national treasury nĩ ũngĩmenya andũ acio nĩ ogĩ ti atĩ kũndũ matoĩ no nĩ kuona limitation gwĩrire kĩndũ gĩtagwo mbeca nĩcio mostly limitation ya mbeca ta no igua mena KRA na deficit ya bilioni 300 na mbeca icio imwe rĩ no korwo nĩ cia development ya infrastructure no rari ũhoro wayo rĩmwe nĩ makona policy paper nĩ njega mũno kwĩna national tax policy njega mũno no magakorwo matarĩ na mayo tondũ matinambe ta ũngĩtara kwĩna igoti ningĩ rĩrarehwo bwana Mũchoki advertise online on a digital marketplace tau no endia buku no thondeke buku umĩkie Amazon nĩ ikũrĩha ĩrĩrĩgaga 5% kana go advertise thĩinĩ wa Amazon
urire ngo 5%. Nikuga ati nikuga igoti service ni atwika ni athi iguru. Kwa mundu ucio ri profit yake ni ahinyu. Ni itagwa supply chain. Wana hinya mundu umwe ithia hinyite yake yothe. Koguo katuge thirikari ni hagona juke thirikari ina information yothe. Na gwirire thina ni financial muscle. No ko hi sometimes mathi makona ke mashariji cia besha. But gwirire thirikari no githie America. Ono githie maburi ma Japan. Kiria mafocusaga muno ni kindu gitego providing service for public consumption. Tondu maundu macio mothe ngirehe urehe infrastructure wakire andu hubs uthi urehe uhoro wa ma thitha ni njega economy ko iri stabilize na ukakona environment njega ya biashara koguo magoti makanyia na magoti manyihia uga make profit ukakona ki wakona mbeca nyingi wariha magoti na nigetha nawe wateithio gathomithia ciana cukuru fees wakona maundu maya mangi taba tuthimukira uria wa studio na twacokereria he maundu maya ndera ukorwo gitutariria wa mbere no nginya bururi ukorwo na deficit tugithondeka budget to hingo ciothe hena deficit ni gukiuga tweka mathabu manene gukira mbeca iria twina cio twacokereria ni ukorwo gitutariria kwa hinda kwa mbere tware mukira uria ungi kuri Wambui. Nĩ ngatho muno Muchoki na muno uyu ungi ndenda turikire makiria hegi uhoro ucio wa kwanirira kindu online kana gukorwo ukianirira kindu giaku kuria mitambo-ini iyo kinyaniria na nituonaga kaingi andu aria mena kambuni makihuthira amemerekia aria makiri na platform ciao cia guikorwo kana aria makiri na platform ciao kuria online na tukona ati aingi ao ni makoragwo makihuthira amemerekia a online gukorwo makiedia indo ciao na Monica no nyende ututaririe hihi gukorwa ati ni murekirirwo ona igoti riu ati mbeca iria woka warihwo ni mundu uria urenda kwendia rurenda-ini rwaku ni hari igoti riria urarihio ri undu ucio kumuhutia na njire hana atia actually ni turihaga tondu hindi ria wagia na ni hena kindu kia mundu uranirira online tariu Grace okena kambuni yake ni arenda kwanirira kambuni yake platform ine ya metha ya Kagoni no ginyagia ndehe 5% withholding tax iria cietagwo iria under professional services so yes ni turihaga koguo ti kaundu keru ona gukirwo content creators matirihaga igoti hakwa ndireyuririe what are you saying nikiurauga tutirihaga igoti tondu kambuni yothe roka kugathiriria nawe na ni tax compliant no nginyagio urengwo yo professional fee ya 5% withholding no riu hari igoti riu ri ni kugona gukorwo ni mukoragwo ona gukorwo ni mukoragwo mukiriha igoti ningi ni mwoka mwongererwo riri ringi undu ni urona to kuhutia uhoro wigi guthondeka tafarira cia online gukorwo ugikorwo ri igutha rinene muno tari dynamic imwe ya content creation nigetha utwike platform yaku ikure ihana kana no nginyagia uikare ukimiheaga content tari for example metha ya Kagoni every day no nginya twikire tafarira fulani tondu uria urahe platform yo content no gwethira ithiaga ikurite no ungitwika wekira show muthi then ugekira after 2 weeks he dynamics nyingi twitaga algorithm ke nigetha andu makurumirire that means ore kira muno noguo ronwo muno na noguo platform yaku irakura na noguo production cost yaku iguru akoro urekira rimwe noguo platform yaku itarakura na noguo utari na rumiriri ingi na noguo teguthukuma mbeca so optaga guthie gutidoke ukimihe irio takana nigetha ona kana ito nginyaga kiheo irio nigetha gakure but ukimiheaga irio guori hena effect production cost yaku irathi iguru koguo angikorwo ndirakoragwo na production cost ya let's say 100,000 girigana rimwe
na nĩ wanjĩkĩrĩra igoti koguo maruta makwa mothe rĩ moka rĩngĩ 200,000 na rĩngĩ ndĩrathũkũmaga 200,000 ithe ndiakĩhinga ithe ndigũkĩremwo nĩ gũ-feed kana gaka getagwo metha ya kagoni koguo nĩ expert nĩ atarĩria ũrĩa thirikari yũkaga rĩrĩa sector yahana ta yerũgamia no kĩũria kĩrĩa ndĩreyũria nĩ atĩrĩrĩ are we there yet tondũ tũraria onakorwo maũndũ ma data nĩ mokire maybe kuma hĩndĩ ya Kibaki nĩguo tuona data cables igĩũka then era ya Uhuru twambĩrĩria kuona kĩrĩa cigĩkũra hanini but kĩrĩa ingiuga boom ya internet kana boom ya consumption ya indo cia internet yoka hĩndĩ ya COVID o ũrĩa tũkugĩte nĩguo andũ aingĩ mamenya nĩ kũrĩ kina no wenderie products ciaku online no create content no wĩke atĩa tũraria ũhoro wa 2021 gĩtiribu kĩu nĩ gĩkũrĩte kwambĩrĩria kũnjĩkĩrĩra tax 5% mara VAT mara digital services tax mara nini na sector ngita ya tourism ni ũramĩhe 10 years tũracoka tũraria ũhoro wa mũndũ young wauma rĩngĩ campus aingĩra thĩinĩ wa digital content creation koguo ona kĩrĩa arahũthĩra ona ti kamera arahũthĩra thimũ yake tondũ angĩafford kamera ĩyo na nĩ wamũrenga igoti akagũra kamera ĩyo rĩ I think dynamics icio ciothe nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũrorwo ngĩciria ta mũkenya wa kawaida nĩ tuonaga andũ arĩa rĩngĩ mena ihinda iraya ũhoro-inĩ wĩgiĩ content creation nĩ tuonaga magĩtũcorera mbica ya mũtũrĩre we wĩho hihi ĩkoragwo mbica kana rĩngĩ no korwo nĩkĩo gĩtũmi kĩratũma rĩngĩ gũkorwo na mbica ya nĩ handũ hena mbeca na no tũkorwo tũkĩrĩha igoti rĩrĩ he mũmbunge wĩtagwo Jalang'o ũraugire nĩ inyuĩ content creators mũreyendirie kũrĩ thirikari nĩgetha mũrutage igoti nĩ ũndũ wa gũcora mbica ĩtarĩ ho Wambũi reke ngwĩre nĩ mbica ĩtarĩ ho tondũ rĩrĩ nĩ ĩraringana na we as a content creator wendagia kĩ niĩ akorwo nyendagia showbiz rĩ nĩ ngũkuonia ngari nene ngukuonia nyũmba ndĩrauma na rĩngĩ hau nĩ harĩa ngũthiĩte gwĩkĩra shuti no we hakiri-inĩ ũrona hakiri-inĩ ciaku ũreciria range ĩyo nĩ yakwa na rĩngĩ nĩ kambuni ĩkũhete I just pose akorwo nĩ tũranyita language ya content creation I pose with this car nĩ wona no ti yakwa koguo nĩ mbica ĩtakoragwo ho na reke ngũcorere mbica njega Wambũi ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ ũhingũre metha ya kagoni ũhingũrĩre story ĩmwe wĩrorere thũkũme ciringi 10 harĩ we ciringi icio 10 45% ya ciringi icio 10 cia mbeca ĩyo nĩ YouTube tondũ nĩyo platform ĩrĩa ũrahũthĩra so YouTube ĩrĩhe sawa kĩrĩa kĩratigara kĩoywo nĩ thirikari ya Amerika akorwo kunyonaga we Amerika haya icoke ciringi icio 10 ũrute ciringi ya production cost kamera hũthĩrire hũthĩrire all that wĩkĩre ha ndatigĩrwo kĩathe ũcoke rĩu wĩkĩre magoti tene ĩrarĩ 1.5 rĩu wĩkĩre 5% withholding for content creation mũndũ ũrendia product ũmwĩkĩrĩre nginyagia digital services tax ndatigĩrwo nakĩ Nĩwe na thirĩ wake arĩ. That's the thing. Ndatigĩrwo nake. At the end of the day guoya indo njoke gwitũ Murang'a. Njikarage hau mũciĩ. Koguo nĩ industry njega mũno na ihete andũ mawĩra na andũ aingĩ mena mawĩra. No toria wonire industry ya nduthi yoka nĩ yaheire anake mawĩra. No rĩu o industry ĩyo ĩrandĩka andũ acio ũrethera mawĩra rĩ no yo rĩu ĩraninwo nĩ magoti maya. Tutirauga nĩndauga tutirauga tutirenda kũrĩha igoti. Personally ndakwĩra nĩ nginyagia igoti rĩu rĩa withholding tax na partners arĩa ngoragwo nao but ndũgĩkĩre igoti reasonable. Nĩ ũraiga wĩ mũndũ ũmwe wendete kũrĩha magoti na wĩ mũndũ ũngĩkena mũno akĩrĩha magoti. No nĩwonaga magoti marĩa ũrĩhĩte nginya thaa ici ta magũteithagia na njĩra oro yothe wĩ ta Mũkenya? Niĩ ndĩ ta Mũkenya hakwa ca tondũ rĩrĩ ngĩthiĩ thibitarĩ rĩ
ndathiĩ thibitarĩ ya mũingĩ rĩ ningĩ kĩage ona gũkĩrĩhio no kundu kuu ndiĩkora ndawa no nginya ndiuma ngagũre ndawa kundu kuu akorwo nĩ ngwendaga kũhũrwo mbica rĩ ngwĩrwo thiĩ ũkahũrĩrwo hana ũrĩhe wanyita koguo ũngĩrora mabũrũri ta US rĩ nĩ arĩhia magoti mũno no wathiĩ thibitarĩ rĩ wĩna kĩeria yothe ũrabatara akorwo nĩ kandi ta ĩyo ya NHIF rĩ tondũ mũtumia na nĩ thiĩte ta maternity rĩ ugakora kandi ĩyo rĩ ĩrakũrĩhĩrwo bed only rĩngĩ nĩ ũthĩnjirwo CS kana nĩ wĩkirwo ũndũ ũrĩa ũngĩ ugakora wĩna cost ureka atia urarĩha igũrũ woguo nĩ tũthiĩ thukuru no nginya ũrĩhĩre mwana waku haya akorwo nĩ ta secondary right now tũraria ũhoro wa mwana wakwa wĩtirwo national school rĩ njagĩrĩrwo nĩ kũmũrĩhĩra 55,000 na tondũ mbeca ici citiraigana macukuru rĩ cukuru ikambĩrĩria gwetherera tũndũ kwĩna project kwĩna remedio kwĩna ke at the end of the day ugakora ũkũrĩhaga 55,000 rĩ nĩ ũkũrĩhaga nginya 70,000 nĩ tũrore thaa ici mabarabara maitũ ũrĩa mahana na mbura ĩno ĩraurire nĩ hatarĩ na irima nĩ hatarĩ na irima rĩu ũkarigwo tukĩrĩhaga make thaa ici we are talking of ciana iria iraciarwo citirĩ na vaccine edego kwena shortage ya vaccine you can imagine kakenge gaciarwo kagĩrĩirwo nĩ gũthecwo vaccine neno polio keke gũtirĩ na nĩ tũrarĩha magoti what is happening nĩ ngatho mũno Monica mũndũ ũgwĩtwo Grace tukwamba tuikirie oro hanini no tugicokereria ndenda ukorwo ugitucorera mbeca ugitutarĩria thaa ici kũrĩ magoti marongereirwo ukiruta no gituma mbeca makuhutie biacara yanyu na njĩra ĩrĩkũ mwĩroreri wa Inooro TV no ndereti no tabarĩra ya uge waku ndereti tugithie na mbere na gũthathaũra makĩria ciĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ tũgĩikirio hanini no nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya. Looking for the perfect staycation that combines comfort, luxury, and captivating experiences? View Travel got you. Enjoy up to 30% discount to exotic destinations. Experience Nanyuki at the luxurious Sarova Mayan for only 9,500. Come soak up the calmness and relaxation of the Sarova Lion Hill in the Nakuru National Park for only 8,500 Kenya shillings. Get to relax at the magnificent courtyard at Sarova Woodland as you lazy away at the wonderful poolside for only 9,000 Kenya shillings. Experience the lakeside city through an extraordinary stay at Sarova Imperial Kisumu for only 6,000 Kenya shillings. Book with View Travel and make every moment of your stay a cherished memory of unforgettable experiences. Visit viewtravel.com and book your perfect staycation for discounted prices now. View Travel. Dream, explore, discover. Tigotora nyumba na mutekuriha. Enough is enough. Baba ko tariha nyumba. He kaundu njui mutoi. Ukai. Baba no kuri kuturehaga. Endi, nikutara tindanira nyumba icio. Mahiga magititwo. Buy and build in Kikuyu. Nova Prime marakurehera Fortune Region Phase 2. Kikuyu Thigio 800 meters kuma Kineri Shopping Center. Terine Red Soil farafara de nyoe kwena mae na thitima. Thogora ne girimagana kenda ma mirongo ere deposit girimagana matatu. Balance ori hena mieri tadatu. Fibone 0719120120. Nova Prime, you dream it, we deliver. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life.
To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Baya tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo na namba yako ya simu. Na kusoti. Angĩkorwo ũhũthagĩra matatũ gũthiĩ thabarĩ nguhĩ kana ndaihu, tigĩrĩra warĩha fare yaku na njĩra ya digital. Warĩha fare, tigĩrĩra nĩ wamũkĩra rĩthiti yaku thimũ-inĩ yaku, nĩguo atĩ kũngĩgĩa na ũndũ ũbatare kũrĩhwo nĩ insurance, rĩthiti yaku nĩyo ũira waku. Angĩkorwo nĩ ũrĩ na ngari ya ũkui wa mũingĩ kana matatũ, nĩ ũrabatarania ũkorwo na njĩra ya thii ya kũrĩha tigiti kũgerera nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, nĩguo ũhĩtũkio kũheo insurance. Maũndũ rĩu nĩ digital. Aranĩria na mũndũ kana kambuni ĩrĩa kwendagĩria insurance, ũheo ũhoro makĩria. Maria tukuharĩrĩirie Inooro Mĩaraho. The fight against corruption is a fundamental imperative. With the support of our partners, we continue to strengthen our entire criminal justice system. President William Ruto kuga mũrigo wa mathirĩ nĩ ũgwati mũnene harĩ ũkũria wa democracy. Ine niĩ wathekerera ũguo nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio weka we no ũkũrĩhĩra goro na nĩ tũkuona no hotaga gũthiĩ emenyereire. Mũrĩmi wa mbembe wĩgwatĩre magetha maingĩ ũkĩhũthĩra Emaron. Emaron yũragaga ngũnga na ihenya na kaimana na ĩroneka thĩinĩ wa Agrovet we gũkuhĩrĩirie. Ũhoro makĩria twarĩrie kũgerera namba ici. Emaron, dawa namba ĩmwe ya kũhũrana na kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo Fall Armyworm mbembe-inĩ kuma Kenagro Suppliers Limited. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Inooro TV tũgakũnyita ũgeni o rĩngĩ tũgĩtwarithia na mbere ndereti ĩno. Grace toria ngũkwĩrĩte hau kabere ũrĩ ũmwe wa andũ arĩa mahũthagĩra mũno ũhoro wĩgiĩ gũtũma mbeca gũtũmĩrwo mbeca ũkĩrĩhwo mĩrigo yaku kana indo ciaku iria wenda na mendekithia-inĩ merũ ma watho wa kĩgĩna harĩ na mbeca iria irerĩkana ciongereirwo kana excise duty ĩrĩa ĩkĩongereirwo ya ũhoro-inĩ wĩgiĩ airtime na ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũtũma na kwamũkĩra mbeca kana ũgĩtũma mbeca. Hihi ũrĩ ta mwonjoria ũrona ũndũ ũyũ ũkũrehe ũgarũrũku ũrĩkũ wonjoria-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ? Reke tuge ũndũ ũcio already nĩ affectĩtwo tondũ twamenya Kenya obviously kwanjagia na rumors and some time back nĩ gwatuĩkire mũndũ wothe wĩna till number ganici gũka gũtaxwo nini na right now if you visit most of duka nyingĩ ũngĩthiĩ ona ũthiĩ uge ũrenda kũrĩha makwĩraga withdraw mbeca unengere cash na nginya aingĩ nĩ makunĩkire till number ciao na pay bill number ciao. So why is this happening? Tondũ rĩrĩ mbeca icio iratinio rĩ ndiũ kana andũ nĩ ma understandaga ũngĩrĩha na till wage kũrĩhio ũyũ wage kũrĩhio ndanarengwo anything nĩtũrengagwo mwena ũyũ ũngĩ yaingĩra yoka hit either nĩ your M-Pesa kana bank account nĩ koragwo itinĩtio yarengwo percent ile yarengwo rĩ rĩu githĩ gũtiakĩongererwo ĩyo ĩngĩ haya rĩu product yaku kwendetie nĩ aigana koguo mbeca ciaku ciaingĩra cigana kĩndũ 90 bob na rĩngĩ ũkũmũgũrĩte na 89 ndwakĩmake ciringi kana loss koguo through those transactions kondo andũ aingĩ twendagia na wholesale ũkoraga twĩna kamargin kanini koguo rĩrĩa mbeca ici irarengwo nĩ ũrakora irarĩa nginya irarĩa nginya tax kĩrĩa profit yaku ningĩ wakinya bado ku withdraw bado kwĩna withdrawing ama transfer charges kondo akoire bank to rĩgĩthiĩ bengi gwĩka atĩa koguo gakora at the end of the day you are making losses through this transactions. Yeah. Nĩ kuona ta ũratucokie tarĩ mũtaratara ũratucokie harĩa twarĩ mĩaka-inĩ ya tene ya gũkorwo atĩ rĩu mũndũ arigaga mbeca ciake rungu rwa mattress. O ta ũrĩa nguga ũrĩa mũtaaramu akugĩte government ĩno itũ ĩrakinya handũ yona harĩa ĩngĩrĩrĩra nĩ heroka gwĩka atĩa mũngĩririkana mĩaka mĩthiru ithuĩ tũrakoragwo na M-Pesa yani nginya mabũrũri mangĩ matuĩriragĩrie atĩ no ũthiĩ handũ na thimũ ũkarĩha o moĩ gũswipe
kana guthie na cash na riu mabũrũri maingĩ nginya ta Tanzania, Uganda ni manjiri nginya Southern Sudan ni ura transact na M-Pesa nginya kuma America ni gutumirwo mbeca na M-Pesa wathi nginya euro. Riu hindi twakinya haha ni hindi andu aya angi moka gutu join ri moka gutunina na riu andu ni magucokia mbeca ku matress-ini no riu ri ni ndita mundu wina client Kisumu ri na ri ndihaga atia ni ngari ya kuingira ukiandihe kana ni atia ngidona nginya yani afirisika. Hari undu Monica atwirire ati we ni umwe wa a Kenya aria mangiuga ati no mende muno kuriha igoti korwo ni marona uri igoti ririreka weri wi mwonjoria na ni urihaga igoti riaku ndihaga biu ni witiagira gukorwo ati igoti riria wariha ni urona uria riragwikira aca na no njuge ugo tondu ndina kindu ingi compare nakio history ni yakwa thomeire Germany na riu service yako ndoiguaga uru ukiriha tax tondu tariu ndi student ngiriha tax ri as in through the taxes ni ugukora nginya ukingira mugithi ithu twi students twarihaga half handu hena fare ya 50 ithu twariha 25 tuka exempt to 50% niguo twote gutho wathie macukuru ni ndathi ya university semester no twariha Kenyan money 25 na hindio ni around 2004 na kuguo wathie library hari ma students ni free wathie ta cinema as in any public kiria ureka ati na ni tax ireka ati iramurihira waingira thibitari ndukamenya kana gutiri thibitari ati private ciothe ciheka ati ni ciganaine togo ruingioka na guku njoke ndore igoti riria rirarihwo ri ndirona handu rirandeithia otoguo atariria wathie macukuru-ini ona tukioptaga atiriri ndigithie basi thibitari private oro rimwe ithitiguo aya ndikitware mwana cukuru private tondu agiko ndiragithie na ni mbeca ni ta cigananire ri ndigithie tware mwana cukuru yake ya private ugakinya handu gwatuika nginya madagitari ni maragoma ni how madagitari maragoma mabataire gukorwo makiriho na ki na ti ati tax tukuoyoya yoyago riu hakinya handu ningi makanjia guikaniria ati angari anio mabataire kurihana angaki arimu nini ndirikana na no njuge na mafiu ungikora angiko ndura motivate uri urakuhe service muforithi mudagitari na mwarimu marikoragwo nginya maikarite haria mekete atia marakarite ona ni agoikara tu thi nyimwe thomere mafuku ni koto ndai nginya na kamu ndari nginya na gagikeno kau na nikio raro andu ingi magutengera nginya private tondu ki kuria ringi director ni areka atia ni arariha na wega kaundu bithi citakiuma muhuko no wibangite ugakora nginya cukuru iria ina gikeno kiriho na ciana ni cireka atia ni cira excel wega so digitera kuriha tax ni kurikia turarikia tafarira itu ya muthenya wo muthi na hekiuria utangiuma haita kuritie kuri na public participation irekwo kana kuungania kwa mawoni ma muingi megie watho wa kigina urio thondeketwo wita mu Kenya ri itemiria kuniririku na ni uri wathi public participation teo kana ni uri waheana mawoni maku iyo ya 15% da participate ya thaiciri ungikora ya thaici no nginya na riu ndi gwenda muno njite nginya the others mostly tondu nona teithwe haria hakinya digital marketing ri tutingiuga ati ni turi gikundi ati tunyitanite nginya twina chairman kana kekeke koguo riu tugwika twina uyu tondu twi haha ni tuingire mitandao-ini itu taje ku involve andu ariku kondu reke ngwire kuri andu thaici maikarite thi nginya bataramenya kwina 5% maririhagio ni gwika atia ni ku post koguo riu turenda guthi to make that awareness tondu no nginya tunyitane na amatito guithagia so that's what we'll go tuthie to post niguo andu mat participate tugisign tuonekane tukuiguo no tutirauge eruto at least ipunguzwa but first of all liko very reasonable na tuheo sometime otore tourism heto miaka 10 ona ithi no tuheo miaka 10 ona mageje kuma 2020 mauga ni miaka 10 tu ni sawa and then cikoro cie clear tondu tutira understand marora igua atianga kwina service digital service kwina ya create ya nini ya being creative kore ingi nginya ndegwa cia mundu wa filming wa photography so has it make sense tondu tare ungikirora mundu wa production inire ndurahe na content na ni ureka filming na ni ureka photography koguo rari hamaita maigana koguo nginya makoma clear magicinitithania na maheri rimwe no hako hari much better yeah
nĩ ngatho mũno. Monica angĩũka kũrĩ we ndenda gũkũria o kĩũria kĩu na ngũrie kana hihi we uge waku wa muthia tabarĩra-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ wĩgiĩ ndereti ĩno ya kuongererwo kwa magoti kũrĩ athondeki tabarĩra itikana amemerekia a nenda-inĩ ũngiuga atĩa? Bũrũri no nginyagia ũnganie magoti nĩgetha ũkĩone mbeca, no ta ũrĩa Grace auga magoti maya nĩ makorwo marĩ reasonable nĩgetha ndũgaitio kĩonoria, tondũ rĩu wahahama na magoti njoke thĩ ona ciringi ĩmwe ndiĩkĩkũhe tondũ nĩ ndathinĩkana. Koguo tutiregete kuruta magoti but matuĩke reasonable. Again kaũndũ niĩ ingĩenda make an appeal. Ni ndaruta igoti rĩrĩ oria mucokie kugaga atirĩrĩ ni ũranjetia igoti no ndũrani support ũrĩa njĩkaga. Tarĩu thirikari nĩ kĩĩ kĩngĩtũma yage gũkorwo hihi gũtithondekera indo ta editing suit ati ndathie ha Ministry of Information gwitũ Murang'a nĩ njũĩ nĩ kũrĩ kĩrumu gĩkoragwo na internet na nĩ kĩrĩ macini ingĩikara thĩ editire wĩra wakwa ndapostire ndũkĩnjĩtie igoti rĩu ũrenda tondũ nĩ ũni supportire kana ndathie handũ hangere nĩ ngũkora studio teno ya Inoro ona ningĩ igatũti twakwa twaranĩrie na Grace on different topics no wa support wĩra wakwa uguo no kĩnjĩtie igoti-rĩ ndĩgũkorwo ngĩigua ruo mũno. Hihi no ũgatwĩta ta thirikari ũgatũhe gakosi kĩna ũtwĩtire andũ a Facebook nĩgetha ũtuĩke content creator successful ni atĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka all those things. Koguo ona tukirutaga magoti nĩ tugi support ona ithuĩ nĩgetha twakĩona value ya magoti maitũ. But all in all ni ingiuga I wish ni mamba ma retain 1.5 for some time industry ikure na ikarie wega thĩ then rĩu ũgĩthiĩ wongereire kana korwo ni ũgũkĩongerera this igoti rĩrĩ ndũgĩtige rĩa data nĩgetha consumers magakĩhota consume product icio turamahe. So ni balance, it's all about balance. Nĩ ngatho mũno na mwĩroreri wa Inoro TV ucio nĩ uge wa onjoria na memerekia a nenda-inĩ arĩa makĩhũthagĩra nenda ici gũikorwo magĩtwarithia na mbere mĩtũrĩre yao na magakiuga atĩ ona thirikari ĩkĩhinyagĩrĩria atĩ no ĩgũkorwo ĩkĩrogota magoti harĩ maũndũ matiganĩte marĩa mabatie gũkorwo magĩthingatithio gũgĩtigĩrĩra atĩ akenya matinahinyĩrĩrio noho nĩ maheo kana nĩ maheo ũndũ wa gũtũma makorwo magĩkenerera gũgĩkorwo makĩrĩha magoti. Mwena ũyũ tuma na Monica Kagoni na mwonjoria Grace wa mbere na ihinda-inĩ rĩrĩ tũgũkorwo tũgũtwara mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Mũriũki wa Mũchoki akorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ tũrarĩhia magoti Mũriũki wa Mũchoki. Thengi wa Mbui na mbere ya tũgĩkiri mwena ũcio nĩ tũgũtarĩirie mũndũ ũgĩtwo Gĩthuku na warĩ mũtaramu witũ ũmwe wa maũndũ marĩa matũmaga magoti maya makorwo makĩingĩha ũguo Bwana Gĩthuku nĩ deficit kana ihoro rĩa mbeca iria tũkoragwo nacio. Tũtingĩthondeka budget itarĩ na deficit nĩgetha tũtige gwetherera magoti. Twanageria gũthondeka budget itarĩ na deficit. Tari mwaka ũyũ wa 2023-2024 twana deficit ya bilioni 700 na bilioni 700 tuthia tugakomba tugakomba IMF World Bank na ingĩ tugakomba mabengi gũkũ Kenya na nĩkĩo na mabengi make matindaga kũnengera mwananchi mbeca mendaga kũnengera thirikari to thirikari nĩ gũkĩmarĩha na rate nene. No deficit yuka tondũ wa kĩndũ kĩmwe no budget nĩ ũthondekagwo arĩgĩtagwo over ambitious na budget ikoragwo na mwana wa revenue collection na mwana wa expenditure. Thirikari ĩngĩaga kũmenya mwana wa expenditure ĩgerie gũ control expenditure no nginya gũkorwo na deficit. Tarĩu thirikari nĩ thiaga kora kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo tarĩu kwa ndora nĩ yathiĩte igũrũ mũno kwa twarĩhaga mbeca nyingĩ mũno cia public debts. Wakora mbeca icio itiarĩ thĩinĩ wa budget. Andũ aingĩ nĩ marucie mawĩra mwaka ũcio tondũ wa maũndũ marĩa marakĩrwo ma economic. Wakora thĩinĩ wa pay thirikari nĩ kuongerera pay as you earn kana igoti rĩa mũcara no target nĩ gũkollect mbeca nyingĩ no andũ nĩ mabutwo nĩ iganda rĩ tax igathiĩ thĩ.
wakorwo andũ a thirikari ningĩ nĩ marathiĩ mĩkawa-inĩ magathiĩ a lot of transport na wage bill wage bill no iguire thirikari ĩno ya His Excellency Bwana Ruto nĩ mareka clean up ya ghost workers tondũ kwĩna ghost worker gĩ county government national government rĩu maũndũ macio nĩ matũmaga budget ĩkorwo ĩtaiganaine na nĩ kĩonaga mostly gũthiaga gwakwo na deficit maũndũ maingĩ mũno nginya ũhoro wa pending bills to pending bill nĩ wakora kambuni nyingĩ nĩ ciahinga na mabuta andũ mawĩra rĩu gakora ũrĩa thirikari yaugĩte nĩ correct tigwe hota correct ningĩ ona thirikari nĩ thiaka expect nĩguo kũndũ marathiĩ nĩ maraka nyũmba na itie thĩinĩ wa budget so budget ndĩgũtinda ĩgĩthira no rĩu mũndũ hanyikaga nĩ mũndũ nĩ taxpayer to taxpayer thirikari nĩ ĩkongerera magoti nĩgetha ĩgerie gũkinyia deficit ĩyo koguo tuge deficit nĩ hinya tondũ magwana makũrenga nĩ makũnyihia expenditure by 350 billion nĩgetha mahote kũiganania no ti ũndũ raithi kia mũthia tũcokie na sekendi tatwendi ũguo rũhonge rwa IMF na World Bank na bengi nene ya thĩ nĩ makorwo magĩtũhinyĩrĩria mũno na ngombo ici magatwĩra nĩ megũtũhe ngombo no magatũhagĩkĩra mawatho marĩa arĩ nginya tũhingie wa mbere makauga wage bill yanyu nĩ nene mũno no nginya mũbute aruti wĩra amwe mawĩra ũhoro wĩgiĩ magoti tariu kwa mũhiano igoti rĩa maguta makoretwo magĩtũtindĩkĩrĩria kuma 2013 riume 8% rĩũke 16% tũngĩka atĩ nĩgetha tweherie mawatho-inĩ maya ma IMF na World Bank maũndũ macio rĩ nduge nĩ hinya tondũ wananengera mũndũ mbeca ciaku rĩ tondũ no ngĩnengera mũndũ theci yaku akarĩme rĩ arĩhe wamba kũroka nĩ nyunĩku koguo mbeca ici tũnengetwo no World Bank na IMF rĩ nĩ marenda kũmenya mbeca icio nĩ igacoka na igũcoka atĩa nĩ magerie kwaria thirikari mongerere magoti tondũ magoti maya ma motor vehicle ma ngari mokĩte magoti ma kweheria indo imwe kũgira VAT tondũ twa mũgate ũhoro wa petroleum levy 16% na kwĩna mangĩ magũthi magĩũkaga kũringana na document ĩretwo medium term revenue strategy koguo reke tuge IMF na World Bank marenda kuona atĩ mbeca ciao nĩ ciarĩha na kĩndũ kĩa mbere mangĩmekio nĩ kũmaikia nĩ mongerera igoti rĩu kũguo thirikari ndĩkĩ no tondũ nĩ marenda mbeca na nĩ makĩenda kũheo mbeca koguo akora rĩu hena gathĩna thengi mũno asanti sana hau tũtekũhota gũkorwo tũkĩruta na ihenya tũgocokere ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ hau no tũkinye mũthia tabarĩra itũ ya uge wa kumũkĩra ũngĩ wa studio tuma na Gerard Kanyango Githuku nĩ mũmemba wa ISPAC na akoragwo na kambuni ya GMK Accountants tũrimũkĩra ũngĩ wa studio nĩgetha tũrikĩrie haha gatagatĩ ndereti-inĩ ĩyo na o kiumia tũgũkorwo ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ magoti nĩgetha tuone kana nĩ tũgũkorwo tũkĩona kĩhonia na andũ marute mawoni mao tũrĩ na nginya tarĩki 28 gũkorwo tũkĩheana mawoni maitũ igũrũ rĩgiĩ mendekithia ma watho kana finance bill ya mwaka ũyũ kana Wambui nĩ arutĩte mawoni make ndiracemania nao no ngwĩciria nĩ ũndũ njetereire na njĩra nene makĩria na torĩa waigua Monica akiuga nĩ atĩ nĩ ũndũ ũrabatara a Kenya makorwo magĩtĩkĩra kuumĩra na kuheana mawoni mao na nigetha tugagitiga gwĩkorwo nĩ tũrĩkinya handũ tukiugaga atĩ nĩ magoti twagithondekerwo no nĩ ũrakĩrĩ na kanya kau ga gwĩkorwo ũgĩkĩheana mawoni maku na hau no tũgũkorwo tũgĩtirihĩra ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ kana ndereti kana tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũgĩkoragwo tũkĩrikĩra makĩria ndereti-inĩ ya watho wa kĩgĩna niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia ngakwendithĩria kiumia kĩega na niĩ njĩtagwo Mũriki wa Mũcoki tũcemanie kiumia twerekeire mũthenya ũyũ twarĩrĩrie ciĩgiĩ biacara na mbeca